Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Usia Samson Talam na andũ angĩ atano kũhingũrĩrwo thitango ya kũraga Albert Ojwang. Maabitha a borithi kuorotwo nĩ marũrũ ma kũng'ethanĩra na arũrũngani. Nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong, no one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. Munini wa president kuga thirikari nene nĩ kũhũra thirikari cia kaunti njeki. Tarĩki nĩ 23 mweri wa gatandatũ ta mũtugo twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ ciharĩte wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte. Niĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Liz Wangari, nĩwe mũmerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Ũmũthĩ niĩ ndĩ mwaro thaa 1 na thaa 3. Tukianjĩrĩria, komanda wa borithi wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Samuel Ndanyi nĩ erĩire famĩlĩ ya Boniface Kariuki, mwendia wa mask ũrĩa warathirwo, atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩgũthingatwo. Akĩaria arĩ mũciĩ-inĩ gwa Kariuki mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa egũtwarĩte ndũmĩrĩri ya mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja, Ndani nĩ orĩtie a Kenya matuĩke gũkuithia thigari ciothe mũrigo wa mahĩtia ma mũthigari ũmwe. Victor Kĩnuthia no ĩna riboti ĩno. Kariuki agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kumana na nguraro cia kũhũrwo rithathi ya kĩongo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Arata na andũ a itũũra mararoka gwa Kariuki o mũthenya kũũmĩrĩria bamĩrĩ. Ũmũthĩ kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndani hamwe na maabitha angĩ anene magĩcerera bamĩrĩ ĩno na kũmerĩra atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩgũthingatwo. Yule ambaye anafanya kitu ambacho ni cha kiko kinyume na maadili yale watu wanataka, tunaweza kumtoa alafu sheria iweze kuchukua mkondo wake. Agĩthoma ndũmĩrĩri ya mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja, Ndanyi augĩte maabitha erĩ arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ nĩ marĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ gũkũ makĩũria mũingĩ kwaga gũkuithia thigari ciothe mahĩtia ma anini arĩa maregenyũka mĩtugo. Let me make it clear that we do not condone police brutality or misconduct in any form. The action of a few must not therefore overshadow the thousands of officers who serve this country every day with honor, respect and commitment. That is why we are taking the firm steps through better training, closer engagement with the communities, and stronger accountability systems to make sure such tragedies never happen again. We are building a service that is professional, accountable, and above all, humane. And all Kenyans, we ask that you work with us as we build a police service that truly serves the dignity, with empathy, and with justice at its core. Andũ a bamĩrĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo gũkũ makĩũria thirikari ĩrũgamĩrĩre marĩhi ma thibitarĩ marĩa marathiĩ na mbere kuongerereka oro mũthenya. Mwanake ũcio nĩwe ũrarĩ tegemeo ya bamĩrĩ ĩno. Biru nĩ yakinya mirioni 1 na ũrathiĩ na mbere kuongerereka. Tũrie thirikari metĩkĩre gũtũkinyĩra biru ĩyo, mwanake ũcio thiĩ na mbere na gũthondekwo, na kwahoteka president witũ, His Excellency William Ruto, na deputy president witũ Professor Kithure Kindiki, tafadhali mũke tũnyitanĩre kũrũgama na bamĩrĩ ĩno, tũtigĩre nĩ magĩa na nyũmba njega, tũtigĩre mwanake ũcio nĩ athondekwo na ahona na biru yothe yarĩhwo nĩ thirikari. Our hope is to see this guy back into his job, because he is one of the breadwinners of this family. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor na riboti ĩyo. Nake mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ ahĩtũkĩtie andũ atandatũ mahingũrĩrwo thitango cia kũraga mũrutani Albert Ojwang. Na ta ũrĩa Werũ wa Nyambura aratarĩria, gatagatĩ ka ekũĩrwo acio atandatũ nĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ obici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, IPOA nĩ ĩrĩkĩtie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwarimũ Albert Ojwang ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi, na ũira nĩ atĩ nĩ kũragwo oragirwo. Thutha wa kwamũkĩra riboti ya IPOA mũthenya wa Kiumia, obici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩrathugundire timu ya maabithaa ayo gĩkĩro kĩa igũrũ arĩa thutha wa kururia bairũ ĩno mendekithĩtie thitango cia ũragani gatagatĩ-inĩ ka ekũĩrwo atandatũ. Ekũĩrwo aya nĩ hamwe na maabithaa atatũ a borithi arĩa nĩ OCS wa Central Samson Talam, James Mukhwana na Peter Kimani. Ekũĩrwo acio angĩ nĩ John Ngigĩ wa Gĩtaũ, Jean Amito Abwao na Brian Mwaniki wa Njũe. Mĩarahũko ya mũthenya wa Jumatatũ nĩrĩo atandatũ aya makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra gũcokia thitango cia ũragani. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ akindĩrĩte atĩ ekũĩrwo aya makinyĩtio igoti-inĩ na gĩcibao kĩa 204 kĩa uni wa mawatho na maherithia mamo kĩrĩa gĩkoragwo gĩathĩrĩirie iherithia rĩa ũragani. We understand the state wants to charge purely for the purpose of Wednesday's riots. And that is the pressure. My lady, that cannot be allowed to go on record, surely. Maintain. This court will appoint an advocate to you until Mr. Kinuthia comes in. Yes. So that in the interest of the accused person, at the very maximum, he could even have two advocates. In fact, you need to agree with the state. Do you want the plea to be taken first, or do you want mental assessment to be taken? We'll talk. The Ambroto Ondibu is a bit. Ekũĩrwo ayo na kũrĩ ũguo maticoketie thitango ici na itũmi cia atĩ amwe ao makinyĩte igoti-inĩ matarĩ na ũrũgamĩrĩri wa mawakiri. Othe mathĩtwo macoke igoti-inĩ mũthenya wa kerĩ thaa 4:30 cia rũcinĩ. Simply it shows the incompetence of the state. Because the state, if they knew the law, they know that no plea will be taken for murder without an accused person having an advocate. How I pray that this now becomes the last time that we are coming to court today to take plea on a person who was in the hands of the police. We want to believe that the safest place should be a police custody. When we can't have safety in the police custody, then we have a problem. Have a lovely afternoon. Maabithaa a borithi arĩa makinyĩtio igoti-inĩ makoretwo makiuga atĩ matwarithirie Albert Ojwang nginya gĩkuũ-inĩ gĩake kũrũmĩrĩra watho ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ mũnini wa mũnene wa borithi ũrĩa ũrĩkĩtie kwĩyeheria obici-inĩ kwa ihinda Eliud Lagat. Lagat nĩ arĩkĩtie kũneana ndũmĩrĩri ĩrĩa andĩkire na wakiri wake kũrĩ IPOA. IPOA na ODPP meranĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũnyitĩkana na mahĩtia cira-inĩ ũyũ ũtegũtacũkĩrio makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengiũ wa Aaron riboti ĩyo. Rũhonge rwa borithi rugĩte nĩ rwĩharĩirie kũigana kũgitĩra mũingĩ tarĩki 25 mũthĩ ũrĩa ũbangĩirwo mĩrũrũngano mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rũigĩte kana rugĩte ũgitĩri nĩ ũkwambĩkwo na njĩra ĩgwete na oho nĩ rũkang'ethanĩra na arĩa othe magekinya thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo gũcambicĩra muoroto wa mĩrũrũngano ĩyo mĩene. Rũhonge rũrũ rũthiĩte na mbere na kuga atĩ maabithaa arĩa othe mena mahĩtia kana arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia na gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku kana kwagarara watho wa gatiba nĩ megũkorwo magĩkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho hatarĩ mũthutũkanio. Waithira Ndwati wa Mwangi no riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Rũhonge rwa maabithaa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwĩranĩire kũgitĩra mũingĩ tarĩki 25 kiumia gĩkĩ mũthĩ ũrĩa ũtanyĩtwo ũrĩ wa mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku ya kũingĩra mbunge-inĩ, rũkiuga kwĩna meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra barabara iria ikahũthĩka ciĩna ũrangĩri wa kũigana. Rĩu ona rũciũ ningĩ twĩna press conference ya kuonania Maandamano maya rĩ marĩanjia na nĩ bara ĩrĩkũ hihi acio metĩtie maandamano macio marenda kũgera bara ĩrĩkũ, tondũ tũhote kũheana security ya kũigana tũrĩ rũhonge rwa borithi tuone atĩ maũndũ maya nĩ matwarithio ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ na mwario wa rũhonge rwa maabitha a borithi Mũciri Nyaga augĩte ngero iria itabanĩtio nĩ maabitha a borithi ti mũtugo wa rũhonge rũrũ, na arĩa othe magarara watho nĩ mekũng'ethanĩrwo nao nĩ watho. Marĩa tũkoretwo tũkĩona ica ikuhĩ, reke assure Kenyans ti atĩ nĩ reflection ya National Police Service yenyewe, na ndĩrenda kwĩra mũingĩ atĩ accountability process thaa ici ĩrĩ igũrũ biũ na gũtirĩ nganja mũndũ wothe ũroina sheria no mũhaka sheria ĩyo ningĩ ĩmũbuate. Na kumana na gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 19 mwena wa Mwĩki ũrĩa warathirwo nĩ abitha wa borithi ũrĩa wacokire gwĩthara na nduthi, matharaita ma maabitha arĩa marĩ mwena ũcio nĩ moetwo gũtabania ũthuthuria wa mĩcinga. Mũndũ wothe warĩ na mũcinga mĩena ĩyo, mĩcinga ĩyo yothe already nĩ ĩigĩtwo kando, na nĩ kuonania atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũkoiga no mũhaka tũkorwo andũ transparent, no nginya tũkorwo andũ a kũiga maũndũ waziwazi, gũtirĩ kĩndũ tũrahithĩrĩra. Ona mũingĩ ũkĩonekaga kwaga wĩhokeku na maabitha a borithi nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na maabitha aya kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Ngio ithira nĩ riboti ĩyo. Naruo rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ IPOA rugĩte nĩ rũhotete kuona imwe cia mbica cia CCTV iria ironania ũrĩa gwathire na mbere thĩinĩ wa ceceni ya Central rĩrĩa mũrutani Albert Ojwang akinyirwo thĩinĩ wa ceceni ĩyo. Komishona wa IPOA John Muchiri augĩte cira ũrĩa mekwambĩkĩra arĩa mathogire mĩtambo ĩyo ũgũkorwo ũrĩ mũritũ kuona nĩ mahotete kũmatha ũira wa kũigana. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ athiĩte na mbere na kũũria maabitha a borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩru rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani a rika rĩa Gen Z. Ũthuthuria wa njũragano ya mũrutani Albert Ojwang ĩgĩthiaga na mbere, rũhonge rwa IPOA rugĩte nĩ rwamũkĩrĩte mũkwa wa video ya CCTV ceceni-inĩ ya Central ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũthitanga cira-inĩ wa njũragano ĩno. Were able to be briefed that they were able to get the footage of when he was brought, even when he was communicating with his wife, and when he was being taken to inside the Central Police Station. Commissioner wa IPOA John Muchiri niwe uheanite uhoro uyu thutha wa gucera wabici-inĩ cia rũhonge rũu mwena wa Nyĩrĩ, gũkũ akĩũria mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja kwarĩria maabitha a borithi nĩguo matikagarare ihoto cia mũingĩ ũrĩa ũgakorwo wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mwaka ũmwe kuma mbeũ njĩthĩ matabania mĩrũrũngano ĩngĩ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Ageria kwĩra kinyagia Inspector General of Police agerie gå control borithi ake na goons, andu aria moĩ kũhaya goons matũmĩtwe nĩ ateti kana nĩ andũ fulani fulani. Nĩ tũrageria kũmoria this time around tũtigakorwo tũgĩcerekea Christmas. Muchiri akiuga IPOA ĩgakorwo ĩrĩ maitho kaunti-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũborithi wehatũra moko-inĩ ma watho angĩkorwo agakorwo akĩruta wĩra na gĩthũri. Aka twahota ũguo tũreciria ũkorwo tiguo. So we are concerned thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe 47. Nairobi nĩ hot spot. Thĩinĩ wa Mount Kenya. Muchiri no acakaĩte kĩgĩna kĩnini kĩrĩa rũhonge rũu rũthukĩirwo akiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o ya rũhonge rũu gwakinya nĩ ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Ĩngĩ Theuri nĩ riboti ĩyo. Kũgĩra kũ thirikari cia kaunti nĩ igũkorwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kĩa mweri wa gatandatũ tũgĩkinya wa gatano kiumia gĩkĩ tũrĩ. Thirikari ĩranĩire kũrekereria ciringi bilioni 30 thutha wa mũcemanio wa kanjũ ĩrĩa ĩrehaga hamwe thirikari nene na thirikari cia kaunti kwarĩrĩria ciĩgiĩ bajeti. Hĩndĩ ĩro ĩyo ngarari cia kana thirikari cia kaunti nĩ igũthiĩ na mbere na kũheana basarĩ cia gũthira thutha wa magavana gũkorwo makĩranĩra kweheria cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ. Mwangi wa Maina ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mũcemanio wa 27 wa kanjũ ĩrĩa ĩrehaga hamwe thirikari nene na thirikari cia kaunti kwarĩrĩria maũndũ makonainie na bajeti ũthaganĩirio wabici-inĩ ya mũnini wa President Kithure Kindiki. Ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno. Kanjũ ĩno ĩiguithanĩirie thirĩ wa thirikari cia kaunti wa mweri wa gatano hamwe na kĩgĩna kĩa mweri wa gatandatũ itũmĩrwo thirikari cia kaunti gwĩkinyĩria wa gatano kiumia gĩkĩ. Thirikari cia kaunti itanyĩtwo kwamũkĩra ciringi birioni 30 rĩrĩ magavana mahoete mũtambo wa IFMIS ũrĩa wĩtĩkagĩria mbeca kũrutwo ũthiĩ na mbere na kũhingũrwo kwa ihinda nĩguo kaunti ihote gũtũmĩra mbeca iria ikũrekererio mwaka wa kĩgĩna ũtanathira. As has always been the case in previous years, for some period after the cut-off date of 30th of June, to allow counties to expedite absorption on May disbursement. Oho kanjũ ĩno nĩ iguithanĩirie waki wa iganda cia kaunti iria irakwo ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari nene na thirikari cia matũũra nĩ ũgũthiĩ na mbere rĩrĩ kaunti iria itarutĩte kĩgĩna nuthu nĩguo thirikari nene yongerere kĩgĩna kĩu kĩngĩ ciũrĩtio gwĩka ũguo. Na rĩrĩ magavana makoretwo magĩũkĩrĩra mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o kũrũmĩrĩra ngarari cia ũheani wa basarĩ nĩ magavana. Kanjũ ĩno ĩiguithanĩirie cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ weherio nĩguo maiguanĩre ũrĩa kaunti igũthiĩ na mbere kũheana basarĩ. I know countries which have had devolved systems for close to 200 years. Australia, for example, 180, 185 years of devolution. Today, there is always tension, push and pull between the two houses of parliament when it comes to how much money remains in the center and how much goes to the counties. 185 years later. Munini wa president oigĩte thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa gũcambicũra ũtambũrũkia wa mahinya ĩndĩ muoroto wa thirikari nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkĩra thirikari cia matũũra hinya. Nobody has the capacity, even if they wanted, nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong, no one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. Ona gũtuĩka thirikari cia kaunti nĩ ikwamũkĩra kĩgĩna gwĩkinyĩria mũico-inĩ wa kiumia gĩkĩ, magavana makoretwo magĩtetia thirikari nene nĩ gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti nĩguo gũthingithia ũheani wa motungata matũũra-inĩ. Munini wa president Kithure Kindiki athing'ĩrĩirie thirikari cia kaunti na thirikari nene itungatagĩra a Kenya na ũguo gũtirĩ bata wa ngũĩ na ngucanio gatagatĩ wa ikĩro ici igĩrĩ cia wathani. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ wa Karen, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngio Mwangi nĩ gũtũmenyithia ũrĩa ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa Ũkabi makĩmorie mamũnyite mbaru nĩguo mahote gũteithũra bũrũri kuma kũrĩ kĩrĩa arauga nĩ atongoria arĩa matagĩrĩire gũkorwo iturwa-inĩ iria manyitĩrĩire. Gachagua akĩaria arĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Wamunyoro kũrĩa makĩria ma atongoria 500 kuma kaunti cia Kajiado, Narok na nginya Samburu macerete nĩ amatarĩirie kĩrĩa gĩatũmire maumanwo na President William Ruto. Gachagua ningĩ oho augĩte President William Ruto arĩ na wendi wa kũgayania kĩrĩma ũndũ ũrĩa kũringana nake ndwarĩ mwega. Oho nĩ ũrĩtie atongoria maheane kĩharo kĩngĩhũthĩka kũrugũria kĩama kĩa DCP thutha thirikari kũrega kũheana kĩharo gĩa Kasarani, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 7 mweri twerekeire. Hao watu jamaa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni wangwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki na jamii ya Maa. Akasema hapo Kitengela maji na sewage lazima ikanyanga hapa kabla miaka 2 tu, mimi ndaweka hiyo maji. Ulikuwa huko? Ni uongo. Amezoea kututumia wahuni. Sasa kwa Wamaa Kuna mtu anaweza haribu sherehe? Sasa DCP ni chama yenu, sherehe ni yenu, mkaribishe wageni na mulinde mkutano. Mtalinda mkutano. Our strength will be on our unity. Kushikana kwetu ndio nguvu yetu. Na sisi tukishirikiana pamoja, I think hakuna kitu hatuwezi tatua ama shinda ya watu wetu hatuwezi tatua. Tutigane na ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ tũgũtware kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran na Israel. Barũthi wa bũrũri wa Iran gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Ali Gholampour augĩte tharĩkĩra iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran na nginya Israel nĩ hutĩtie thũgũrĩ gatagatĩ ga Kenya na Iran na njĩra nene, ũndũ ũrĩa waya kwĩhĩrĩria ona makĩria wona mbare ĩyo yaga kũninwo ica ikuhĩ. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kũmenereria tharĩkĩra cia Israel na cia ica ikuhĩ kuma bũrũri wa Amerika arĩ obici-inĩ ciao gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Barũthi ũcio augĩte thũgũrĩ ya nyama na nginya macani kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrũgamĩte nĩ ũndũ wa thabarĩ cia ndege gũtharara kumana na iharo cia ndege kũhingwo. Kũringana na barũthi ũyũ, gũkinya rĩu raia 550 a Iran nĩo moragĩtwo tharĩkĩra-inĩ ici, na nĩkĩo rĩu maroria bũrũri wa Kenya wĩyumĩrie na gũkũmithia tharĩkĩra ici. Kenyan nationals are fully secured as I don't know how many Kenyans, I don't have exact figure. I've been informed of many of them that has been transported and exited Iran, and they are now on the way back to home. But those who are in Iran, they are safe. But of course, you know, since the attacks by the Zionist regime are indiscriminate, without any distinction between civil and military, that's a risk that all those who are now in Iran, including foreign nationals, are at risk. Escalation of this imposed war against Iran will impact each and every country, especially in Africa. And you know that it will have a very significant and very large impact on the price of energy that is flowing from that the Persian Gulf. And thaa mũhetũkĩtie ndagĩka 18 tũkwamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩtũracokereria na riboti makĩria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare aria moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu ĩtia kabagara. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ũka Thika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records, IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, the highway to future success. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Wona ngũrwe ĩrarĩa kana kayo, ngũrwe ĩyo wa mbere ndĩrahũna, ti hũnu wega. Nĩguo. Tondũ ũrĩa wĩkĩte ngũrwe yaciara rĩ, mũthenya ũmwe nĩ ĩrarĩa kiro 9. Ngũrwe ĩyo wĩthĩnjĩire rĩ, tuge wathi gĩthĩnjĩro, wathĩnjĩra, wendia kũu kana wendirie kambuni cia gũthiĩ kwendia rĩ, rĩngĩ package ũkũgũrwo ciringi 380, no ta rĩu haha ndĩthĩnjĩire rĩ, ngũrwe njũke ndĩmĩenderie haha rĩ, nĩ ngwendia package kuma 680. Twacokererie tũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũkũharĩirie. Riboti ya kĩũngano gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa IMLU yonanĩtie atĩ maabithaa a borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z ya mwaka mũhĩtũku wa 2024. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro macio Andia wa Mũrĩithi aratarĩria, riboti ĩno nĩ ĩhithũrĩtie ũgondereru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ na kwagarara ihoto cia ũmũndũ. One. Yes, please go ahead. Riboti iria ciũnganĩrĩirio kuma thibitarĩ itiganĩte na ũthuthuria wa mĩĩrĩ nĩ kĩũngano gĩtarĩ kĩa thirikari kĩa IMLU, kĩrĩa muoroto wakĩo nĩ kũnina mũtugo wa andũ gũtũngio ibera, cionanĩtie ciĩko cia maobithaa a borithi arĩa makoretwo makĩgarũrũka mũingĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩgitĩra. Failure to address this and previous crisis is rooted in the country's persistent lack of accountability, especially at the command level. While a few junior officers have been prosecuted in high-profile cases, such as the murder of the lawyer, Willie Kimani, most violations go unpunished. The doctrine of command responsibility, though enshrined in Kenyan law by the International Crimes Act of 2011, remains largely underutilized. Arĩa makoretwo magĩtũngio ngero cia kũragwo, kũnyitwo mĩgwate na gũikio ngono na njĩra nene makĩonekana marĩ arũme, ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie maitho-inĩ ma mũingĩ ta ũndũire mũhĩtũke nĩ mabinda. Kenya National Commission for Human Rights is being strapped dry because their budget allocation is next to ensure they can only pay salaries and they cannot work to serve Kenyans. Similarly, the way IPOA is being frustrated, yet the institutions that I still hold are quite useless. Like the NCIC, they're getting a higher budget allocation, yet we do not see the work that they're doing. Mũcirithania mũnene wa tene David Maraga akĩenda mogarũrũku matabanio rũhonge-inĩ rwa borithi, augĩte gũtirĩ bĩndĩ bamĩrĩ iria endwa ao makuĩrĩire mũrũrũngano-inĩ na angĩ makĩũra kaimana mangĩbora ironda cia ngoro iboto ciao itathingatĩtio. For survivors and families, every day without resolution deepens their trauma. Consider the mother who waits years for answers about her disappeared son. Maobithaa arĩa marebitha ũthiũ na kũbũthĩra ngari itarĩ na namba nĩ mamenereirio gũkĩrĩkana marabũthĩra wara ũcio nĩguo kwĩthema ũigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengio Wandie nĩ riboti ĩyo. Tũgũtware kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa gũkirĩte ihoru taũni-inĩ ya Kĩrũgũya thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo rũĩ-inĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Gũkirĩte ihoru taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateanĩrio rũĩ-inĩ taũni-inĩ ĩno. Kũringana na ikari, mũndũrũme ũyũ arutaga wĩra wa gũthambia ngari taũni-inĩ ĩno na mũthĩ wa ira nĩ aronekanĩte mathaa-inĩ ma thaa 10, no mathaa-inĩ ma kĩroko metirwo mwĩrĩ wake ũtetwo mita 20 kuma harĩa ararutagĩra wĩra. Ũyũ mũndũ ũkuĩte nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ ndĩmuonaga o kĩroko kĩroko makĩthambia ngari ya barũĩ-inĩ ba Macere, bakoragwo na kaos. Na ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ mbũrĩirwo thimũ kĩroko ndĩ mũciĩ nĩ mũnene Abu Edmund anjĩra njũke ya rũĩ-inĩ hena mũndũ ũkuĩrĩire hau nĩguo abũrwo thimũ nake. Niĩ nĩ njũkire mbere ya mũnene na ndoka ndakora andũ ta 10 ũguo hau rũĩ-inĩ. Rĩu twambĩrĩria kũmũrora na twamũmenya. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa uma na nguraro ngingo-inĩ yake akĩonekana ta arambĩte kũmundwo na kĩndũ mbere ikĩtio rũĩ-inĩ, ĩndĩ maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte gũthuthuria. Security kũringana na twana ĩtĩ biũ No rĩu tũtikĩmenya kũrĩa arakĩmundĩirwo kana kũrĩa aroragĩirwo nĩkĩo aretwo bau rũĩ. Ĩĩ no tũmamaku mũno na kũringana na ũrĩa ndona mũndũ ũcio nĩguo emũmunde na kabiũ tondũ agarũrwo nĩ thirikari abo ũguo nĩ mũmbera karima. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthuthuria na kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie njũragano ĩno, kuona atĩ nĩ kwahanĩkĩte ũndũ ta ũyũ mĩeri ĩna mĩhetũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengiũ Boni. Tuma Kirinyaga tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa arĩmi a ng'ombe cia iria kuma mwena wa Ndioni Ndeia nao maumĩrĩte gũkaya nĩ kwagagio nĩ aici a mahiũ arĩa macokete kũmomora ciugũ ciao na gwĩthara na ng'ombe. Ng'ombe igĩrĩ iria ciirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ikinyĩtie ng'ombe 30 iria ciiyĩtwo itũũra-inĩ rĩu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mũingĩ wa itũũra rĩa Kanga wa Ndioni Ndeia maumĩrĩte gũteta nĩ kwagagio nĩ aici a mahiũ. Itũũra rĩrĩ nĩ ng'ombe makĩria ma 50 within 2 months. Ũhoro ũcio ũrathiĩ atĩa haha? Nĩ tũrarigwo mũno na thirikari yũke biũ biũ ĩtwĩre wega nĩ atĩa. Matũrĩkia thoro harĩa makua ng'ombe igĩrĩ na moraga njaũ na moraga ngui. No rĩu itũũra rĩrĩ ti gwakwa kwa mbere, onakorwo gwitũ gũtiĩtwo rĩngĩ, gũkoretwo maiyĩte ta gũthira irathira. Arĩmi aya marakaya nĩ aici aya kuongerereka na gũcenjia njĩra ciao cia gũtabania wĩkinaĩ ũyũ, kuona ona ng'ombe ici ciaiywo itirakinyĩrĩka. Maroka hĩndĩ ĩrĩa twamahũrĩra thimũ na moka tondũ nao matigũkora harĩa ng'ombe ici ciagerio, tondũ mahinda marĩa makinya maroka magakora nĩ ma ng'ombe nĩ irutirwo, no kahinda handũ hanini mũno tũtirathiĩ handũ kilomita ta ĩmwe magakora ng'ombe icio nĩ ithire, koguo nao makaga ũrĩa mangĩhota gũtũteithia. Rĩu gwagĩkinya atĩ no nginya tũteithanie twĩ itũũra tũige ngari mĩena yothe na nĩgetha tũngĩigua ũndũ okorwo nĩ ngari tũkahũranĩra thimũ ithuothe. Kũringana na MCA wa Ndeia Nelson Muga, kũnyiha kwa maobitha a ũgitĩri na arĩa marĩ kuo kwaga indo cia kũruta wĩra ta ngari nĩkuo kũratũma obitha aya maremwo nĩ gũkinyĩra mĩkora ĩno na arĩmi gũtara hathara. Bata wa gũtũhe gĩcero gĩtagwo sub county, mũgatũhe DC, mũgatũhe OCPD, mũgatũhe C4, no at the end of the day gũtirĩ ngari ya patrol, gũtirĩ nduthi cia patrol. Ngari akorwo ĩna goro mũno mũtikĩgũre nduthi ya gwĩka patrol, kana he ũndũ ũngĩ tũroria, tondũ nakorwo kwĩna nduthi ya gwĩka patrol ĩngĩrĩ njegega gũkĩra gũkorwo gũtarĩ, tondũ rĩu icio wendere ũũ mũciari ũcio tũraragia ũhoro wa bottom up, rĩu ĩno ati bottom up, rĩu ĩno nĩ kũinamania. Rĩu arĩmi mehĩtĩte kwĩrangĩra nao nao gũcenjia mĩbango ya ũrĩa mahũraga birigiceni ciao. Atĩrĩrĩ, ng'ombe ici rĩ karĩ kũ iratwarwo? Tondũ ona nĩ tũrarigwo mũno mũno nĩ ũhoro ũcio, tondũ nginya security ĩrĩa cirarũga nĩgetha imunywo rĩ nĩ security nene, tondũ rĩu rũthingo ta rũrũ rĩ rũroka rũkamomorwo, ng'ombe igakuo na ng'ombe icio nĩcio irakamwo. Morĩtie anyiti itemi kũmateithia na njĩra cia kĩrĩu iria ingĩhũthĩka kũrũmĩrĩra ng'ombe ciao ciaiywo. Teithie onokorwo nĩ turaka no ĩgĩkĩrĩke o ta ũrĩa iregĩkĩrwo magineti. Rĩu niĩ ndaiyirwo igĩrĩ na rĩrarĩ rita rĩa ndoine haha Inooro TV kuma Ndioni Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ũngĩ nakuo nake minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Geoffrey Ruku ũmũthĩ atukithĩtie icera rĩake kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kũrĩa kuma na mĩhang'o ya kũheana irio na nginya mĩrĩngĩti gĩcigo-inĩ kĩu. Arĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ atarĩrie mũingĩ wĩra ũrĩa President William Ruto arutĩte na ũrĩa augĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kũruta. Makĩria ũguo ningĩ nĩ ũrĩtie mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũteanĩrie ũteti wa ngayũkano na ũkabira. Wacuka wa Kĩari ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kĩaria arĩ taũni-inĩ ya Ngong'u na Embulbul Kajiado ya rũgongo, minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku ahũrĩire ndebe thirikari ya President Ruto akiuga wĩra no ũrathiĩ na mbere na kũrutĩka ona thengia wa ihuhũkanio iria irĩ kuo. Hiyo barabara mmejengewa hamjajengewa? Hiyo barabara mmejengewa hamjajengewa? Ni kazi ya serikali, sio kazi ya serikali? Ni kazi ya Mheshimiwa Rais William Ruto ama ni ya wale wako kwa msitu? Si ni William Ruto? Si ni William Ruto? Oho Ruku orĩtie mũingĩ gũteanĩria ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyagio matũũra-inĩ, akiuga nĩ wa kũgayũkania mũingĩ na ũngĩcogera ngũĩ. Jameni, namuomba tafadhali Mheshimiwa wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rais anamuomba kwa unyenyekevu ya kwamba sisi zote ni mandugu na dada. Kwa hiyo msije mkadanganywa na mtu yeyote jameni, ambaye anaweza kuwa na vitina, anaweza kuwa na chuki, ambaye hajui kazi yake inafanywa namna gani. Wengine ambao tulifukuza kule bungeni juu ya kuangalia Kenya na jicho moja, kusema Kenya ni nchi ya shares, kusema Kenya ni mlima peke yake. Si hapa hata kuna mlima ya Ngong. Nĩ mũcemanio-inĩ ũyũ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kajiado Lea Sankaire onake anyitĩte mbaru mũgambo wa gũtũgĩria wĩra ũrĩa thirikari ĩrarutĩra mũingĩ. Sisi tunasikia mambo mingi ya mlima, lakini sisi tunajua mlima wetu ni huu wa Ngong. Ama mlima yetu ni gani? Ni gani ndio mlima yetu? Hawa watu wengi, Mheshimiwa Ruku, walipotoka mahali wametoka, walikuja hapa na kila kitu yao. Kwa hivyo wao si watu wa mlima, wao ni watu wa Kajiado County. Na ndio sababu leo tukihesabu watoto wa basari, tunahesabu hawa watu kwa sababu si wa mlima, ni watu wa hapa Kajiado. Mtakubali watu wakuja kutugawanya? Mtakubali? Haya, rais wetu ndiye ametutuma. Na ni yeye ametuma waziri, na ni yeye ametuma mbunge wa kaunti, na chairman wa REREC, na hata wengine ambaye mtakuwa mkiwaona, kwa sababu serikali inafanya ka ni kweli. Mbere ĩyo Ruku egũcerete wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari kaunti-inĩ ya Naikuru gũtabarĩra mĩhang'o ya ũruti wa wĩra, na haha nĩho ahingĩrĩirie arĩa megũcereirwo kũingĩra wĩra. Those who are coming to the offices wakiwa wamechelewa, wale wanatoka kwa ofisi mapema, wale ambao they want to get those positions and to make them their personal position in government offices. Government office is a public office. It's not a private office. There should be no impunity in any government office. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Thengiũ Wacuka na riboti ĩyo. Igoti inene nĩ rĩkĩrĩire nganja gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa igoti rĩa o mũhaka rĩa SHA rĩrĩa akenya makoretwo makĩrengwo kuma mĩcara-inĩ yao. Igoti riugĩte thirikari kũrenga gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa mũcara wa mũthingi wa Kenya nĩ mũgarũ na watho, kuona mũcara ũyũ ũkoragwo ũcerehũrĩtwo igoti rĩa mũthingi rĩa PAYE, ũguo gũtiga akenya makĩrengwo igoti maita merĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari yugĩte makĩria ma andĩkani 400 nao matiratũma mbeca iria marengaga andĩkwo ao, ũguo maya gũkorwo makĩaga kwamũkĩra motungata ma ũrigiti mathibitarĩ-inĩ. Kanega wa Mbuthia nĩ aratarĩria. Akenya arĩa andĩke mena gĩtũmi gĩa gũkenererũka thutha wa igoti inene gũtetia wagĩrĩru wa kũrenga igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.75 kuma mĩcara-inĩ yao kwerekera mũbango wa ũrigitani wa SHA. Igoti riugĩte ti kĩhoto Akenya arĩa andĩke kũrengwo gĩcunjĩ gĩkĩ mũcara-inĩ wa mũthingi, amu nĩ makoragwo marengetwo gĩcunjĩ kĩngĩ rungu rwa igoti rĩa PAYE. No na gũkĩrĩ ũguo, igoti rĩtiheanĩte itua rĩa mũico igũrũ rĩa wagĩrĩru wa igoti rĩa SHA. Mũcirithania Chacha Mwita akiuga kũrĩ na cira ũngĩ igoti-inĩ ũrĩa ũratetia watho ũrĩa SHA ĩcuhĩtio. Maya mokĩte o rĩrĩ rũhonge rwa SHA rugĩte andĩkani marĩ na mathirĩ ma ciringi birioni 21, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene harĩ mũbango wa ũtungata wa ũrigitani kũrĩ mũingĩ. So far we are owed 21 billion shillings out there. 21 billion shillings that is owed by employers. And it is very important that we work very closely with the employers so that we recover this 21 billion shillings so that we can also reimburse hospitals. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Mercy Mwangangi augĩte nĩ mambĩkĩte kambĩini guothe bũrũri-inĩ ya gũteithĩrĩria andĩkani nĩguo kwandĩkithia aruti ao a wĩra harĩ mũbango wa SHA o hamwe na gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra watho ũyũ. And so starting today for the next 6 weeks, Across the country, we will be coming door to door to each employer to ensure that you're compliant with your remittances to the Social Health Authority. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ Frederick Oruga augĩte aruti aingĩ a wĩra wa mũingĩ nĩ makoretwo makĩruta igoti rĩrĩ, agĩikia rĩtana kũrĩ honge itarĩ cia gĩthirikari gũtigĩrĩra nĩ marenga na gũtũma gĩcunjĩ kĩa igoti kũrĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA. So far, we have 98,112 employers that are in the system that have already given their details, the number of employees that they have, their KRA PIN, and so many other details. On the public sector side, we have recorded a lot of progress. All the employers in the public sector are compliant except 4 counties. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Ngimono Karega nĩ riboti ĩyo, na kumana na riboti ĩyo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale, na ndũmĩrĩri ĩrauga atĩ arĩa mandĩkĩtwo gũkorwo makĩrengwo igoti rĩu rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.75 no ũgũthiĩ na mbere, kana mũbango ũcio no ũgũthiĩ na mbere, andũ no megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrengwo gĩcunjĩ kĩa mbeca icio, tondũ igoti ti kũrũgamia rĩarũgamia kũrengwo kwa mbeca icio, koguo mũtaratara ũcio no ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri ĩthiĩte na mbere na kuga thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩharĩirie gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte ĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra mũbango ũcio wa SHA nĩ wakinyanĩra. Kũngĩ nakuo arĩmi na aigithia thothaitĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mareganĩte na itua rĩa commissioner wa thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ David Obonyo rĩa gũkoragwo na arũgamĩrĩri marĩtuaga matua thĩinĩ wa thothaitĩ ciao, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo hau kabere kũrĩa o mũrĩmi akoragwo na mũgambo wake we mwene thĩinĩ wa thothaitĩ. Mboni Thuku nĩ aratarĩria. Mũbango wa komishina wa thothaitĩ wa gũcenjia watho wa gũkoragwo na arũgamĩrĩri kana delegate mũgarũ na hau kabere, na kũrĩa mũrĩmi aretuagĩra matua maya nĩ ũtũngĩtie ũregani. Kũringana na arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũbango nĩ wa kũũraga kĩo kĩa mũrĩmi, kuona atĩ matua maingĩ marĩkoragwo magĩtuo nĩ andũ anini mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo na hau kabere. Tondũ ithuĩ tũbana ta arĩmi a kahũa na arĩmi a iria, nĩ tũrona atĩ wona tũingĩrĩrwo ihinda rĩa gũtuĩka atĩ tũtirĩhotaga kũgĩa na AGMs, tũtirĩhotaga gũthiĩ kũthurana tuge mũndũ ũrĩa tũrenda thĩinĩ wa sacco citũ, tũtirĩkoragwo na nĩ gũka tũroka kũninĩrwo hinya witũ wa kwĩthurĩra mũndũ ũrĩa tũrenda atuongoze katika sacco. Koguo nĩ twoka kũregana na circular ĩno ya delegates, kataro icio tũrerwo nĩ ikũbingũrwo, nĩ twoka kũregana nacio ta arĩmi, nĩ tũbeo hinya witũ na wĩyathi witũ tũreko twĩtaware sacco-inĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa athiĩ gũkama nĩ wamenyaga kũrĩa arutire iria, no atuĩka mbeca nĩ irĩingĩra agoka kwĩrwo atĩ irĩ ikwetherwo andũ kuma kũrĩa igũrũ moke mauge ũrĩa mbeca ciake irĩ irĩgayanago. Marũa-inĩ marĩa matũmĩirwo cooperative cia gũkũ bũrũri-inĩ mweri 18 mweri-inĩ ũyũ, Obonyo augĩte atĩ namba ya arũgamĩrĩri ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnyihĩra 150 na ndĩgakĩre 500. Tũrenda mũrĩmi ekare na uge wake. Wakora nĩ AGM, ndĩngĩenda kuigua atĩ AGM nĩyoka nĩ yabetũkua, mabetũkia maũndũ mũrĩmi atemo. Nĩ tũronire mũthenya ũngĩ. Oho nĩ ongereire atĩ itua rĩrĩ rĩtiagĩrĩirwo gũkorwo rĩgĩkĩria makĩria ma mĩeri 6 thothaitĩ-inĩ ciothe, na nĩguo gũkinyanĩria mendekithia maya merũ, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtie ũregani mũnene nĩ arĩmi. Tondũ rĩrĩa mũrĩmi erwo atĩ nĩ ekũreterwo delegate rĩ, kũu nĩ kũmabinga maitho na gwĩkĩra nduma nene thĩinĩ wa mũrĩmi. Nayo nĩyo tũraregana nayo maũndũ macio ma delegate. Tũtikũmenda ta arĩmi ma Kĩrĩnyaga, nĩ twaregana na macio. Arĩmi maugĩte atĩ rũhonge rwa ũrĩmi rwanjia kũingĩrĩrwo nĩ andũ matarĩ na ũmenyo nĩ ũndũ ũgũthũkania ũrĩmi na ũigithia. Delegate rĩ nĩ macartels maya marenda kũretwo thĩinĩ wa cooperative, gũgakorwo mũrĩmi ndagakoragwo na wĩyathi wake na ũrĩmi wake na ũrĩa mbeca ciake ciringĩraga thĩinĩ wa cooperative SACCOs. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Mboni wa Thuku. Mĩrũrũngano ĩrĩa yatanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya thayũ ya tarĩki 45 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ndĩathirire hatarĩ na wanangi na ũthũkangia wa biacara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ahũri biacara magĩtũngio hathara ya mamirioni ma mbeca kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyeri kwa mũhiano na nginya Laikipia. Supermarket cia Cieni iria mwambĩrĩria wacio nĩ mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina nĩcio cierekeirio matũkũya nĩ arũrũngani kũrũmĩrĩra kura yake ya ĩĩ ya kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025. Mwandĩki wa mohoro Kamau Mwangi nĩ aramũrĩka tharĩkĩra ĩyo ĩrĩa yatigire mũmbunge ũcio agĩtara hathara thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z. Arĩ na ariũ a ithe witũ nĩ niĩ mwene Cieni ĩrĩa ndĩracinĩirwo ngoroba ya ngiri ya nyũmba ya ngoroba 5 kĩroko kĩmwe ndĩrokĩra ndĩ millionaire ndĩrakoma ndĩ mũthĩni wa Kongoya. Ona thengia wa ũkorwo ĩgĩte ũthiũ mwerũ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku, mwambĩrĩria wa supermarket ya Cieni ũrĩa nowe mũmbunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina ndangĩeciririe atĩ thĩinĩ wa thikũ 2 itua rĩake rĩa kũhĩtũkia mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 2025 nĩ ũngĩamũtũngirie hathara ĩtahana. Mathaa-inĩ ma thaa 9 tarĩki 25 mwaka mũhĩtũku, gaka nĩko karĩ gacũmbĩrĩ ka mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ cia Nyĩrĩ na Nanyukie. Biacara cia mũmbunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina igĩtũngio marũrũ ma arũrũngani. Marĩ aingĩ mũno, nĩ makĩria ma andũ ma 2,000 hakuhĩ 3,000 arĩa mokire ndimenyaga maumanire na gũkũ kĩanda magĩũka mambatĩte. Rĩu moka mambatĩte makĩrigicĩria roundabout ĩno, marigicĩria roundabout ĩno kwambĩrĩria gũikĩria thigari mahiga, thigari ikĩhũra rithathi na tear gas, igĩcoka igĩthiĩ rĩrĩa ciakĩririo hinya. Rĩu ikiuga nĩ icoke marĩa magĩranire marĩ aingĩ nĩrĩo rĩu kwabunjirwo na gũkĩambĩrĩria kũiywo. Michael Ngũnjiri ũrĩa nĩ mwendia wa matunda kĩbanda-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ mita inyihĩire 60 kuma supermarket-inĩ ya Cieni aratarĩria atĩ kamũira nduka ĩyo ĩtharĩkĩirwo nĩ kwambĩte gũkagĩa ngucanio hiũ gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi arĩa mageragia kũgirĩrĩria nduka ĩyo gũtharĩkĩrwo. Ngucanio ĩrĩa yaheire nyanake mweke wa gũtharĩkĩra mabiacara mangĩ kamũira makinyĩire supermarket ĩyo. Na ngiuga hinge indo ciakwa harĩa nĩ ciairwo ona makũnia makĩiywo na baketi ciothe. Rĩu nĩ ndorire nĩ kweha niĩ no gwĩthira ndethiĩrĩire makwa. Rĩu ndacokaga kuona TV-inĩ andũ nĩ mabunjire gwa Cieni, ngona amwe morĩte na miuto, arĩa angĩ ma TV, arĩa angĩ mĩtu na arĩa angĩ maguta maigĩrĩire ciande morĩte. Taũni-inĩ ya Nanyukie mwaka ũmwe thutha wa gũcinwo kwa ĩmwe ya nduka 2 iria mũmbunge ũcio akoragwo nacio kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, maũndũ mahana ta ũũ. Ĩno ĩrĩa yaiyirwo no ĩracokereria, nayo ĩrĩa ĩngĩ yacinirwo ĩgĩtigwo ĩrũgamĩte gatagatĩ ga taũni ĩyo thutha wa waki wayo gũkwama. Ti ũndũ wa ũngai ũcine nyũmba ya mũndũ ya ngoroba 5. Niĩ ndĩ mawĩra makwa ndutaga. Niĩ nĩ niĩ rĩrĩa kwarĩ COVID ndarutire rori metu rori 3 kũhe andũ a kuma o kũrĩa kĩhatha gũka njũkĩte ũguo ngerekeria Kangemi o nĩgetha ndeithie andũ aitũ arĩa matarĩ na gwa gũthũkũma. Nĩo marangarũkire kĩroko kĩmwe, mũndũ wathe ndarĩ mwĩki wega. Marũrũ ma ngero icio mũmbunge ũyũ amonanirie mweri ũmwe thutha wa tharĩkĩra igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Mũrũgũrũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni kũrĩa athaithaga mũingĩ gũcokia indo iria waiyire kuma nduka-inĩ ciake. Gũkũ mĩciĩ ĩno kũiyũire firiji ciakwa, mariko makwa, washing machine ciakwa. Angĩkorwo no kũhotekeke tũtirenda cira wa borithi, mere matũcokerie indo citũ. Hĩndĩ ĩyo Kristiano nĩ ũkũgĩa na cama gũkĩra ũrĩa ũrĩ rĩu. Na rĩrĩ imwe cia nduka ciake ithiĩte na mbere gũcokereria o kahora. Riboti cia atĩ nĩ gũthagathagĩtwo mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa mahurũkire tarĩki 25 mwaka mũhĩtũku gatatũ ga kiumia gĩkĩ nĩ kũgĩte guoya gatagatĩ ka onjoria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, aingĩ makĩũria arũrũngani gũkaga kũhutia biacara cia andũ. Na no nyende ũndũ ũcio ndũkanacokereke rĩngĩ thĩinĩ wa Cieni supermarket, tondũ nĩ tuonire hathara nene mũno ya andũ makĩũragĩrwo harĩa. Na mũthenya ũcio no tumire tũkande tũkagwatie mũcumaa nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩu. Maandamano nĩ mekwo na andũ moe mathĩgĩ mathire barabara gatagatĩ, no mareke arĩa maruta biacara marute biacara ciao, tondũ nĩ hathara nene mũno mũndũ arokete wĩra ũgacoka kũinũka ndũrĩ kĩndũ na biacara ĩyo ũrĩ na rũni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Haya, nĩiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca ndiguĩte. Nĩguo kũrĩ. Macio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Brachirĩ tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩ megũthondekerwo bei. O buroti 499. Taito nacio ciĩ ready kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega Mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Tarĩki na riboti kuma iharo-inĩ, timu ya Fortune Sacco ndĩahotire kũrĩkia thĩinĩ wa mĩeke ĩtatũ ya mbere thĩinĩ wa rigi ya NSL, maumĩrĩra marĩa mangĩamĩheire mwĩhoko wa gũkorwo ĩkĩambatĩra thĩinĩ wa rigi ya FKF. Ũũ nĩ thutha wao gũkorwo makiuma draw ya kũbungana bao 2-2 ũgeni-inĩ na Kisumu All Stars mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ, ngucanio ĩrĩa yathakĩirwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu. Fortune yabataragwo ihote Kisumu All Stars, nacio Darajani Gogo na Naivas ihotwo nĩ Luanda Villa na Nairobi United ĩndĩ irarĩkirie ũhotani, ũndũ ũrĩa ũratigire Fortune ĩrũgamĩrĩire namba 5 na pointi 58, pointi 4 thutha wa Naivas. They now have their rest. Then we are going back to drawing board. We plan for next season so that now again we come strong. Now at least we know in the course of this season, we know where our problems are. We know what has made us to be where we are at the moment. So we're going to sit back with the management. We look the way forward, recruitment, retaining players, all aspects which need to be changed so that at least next season should be easier for us. Thaa igĩrĩ tigĩtie ndagĩka 10 na hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ mangĩ kũmamũkĩra ona cihanda thaa 3. Liz Wangare nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na thiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemanie ithaa rĩu. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. Saa hii nimekanyaga moto. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200,000. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga onakuo no tũrakwenderia broti na 500,000 na deposit nĩ 100,000. Tũcerere wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victory Plaza ngoroba ya kana, kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Matu town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka 5 tu kuma Matu town na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũtasikiza tuni yaku hihinya star 811 star 380 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa? Ĩciũ mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi lick in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Anupama ũkĩreherwo nĩ Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. Maratathi make ũrauga? Ma nyũmba. Kesho fishi rĩu nĩ cia nyũmba ĩno. Thengiũ. Mũthenya ũmwe ũmenye nĩ ũgaconoka nĩ ũndũ wa ciĩko iria ũreka na maũndũ marĩa thitha we ũraria, ũgakorwo wĩna gĩconoko kĩnene mbere ya andũ. Ũhoro wĩgiĩ nyũmba ĩno no mũthiĩ na mbere kwarĩrĩria. Thiĩi na mbere na niĩ thiĩ ngakwandĩkĩre rĩthiti. Reke niĩ thiĩ. Nyũmba yakwa. Ĩno nĩ nyũmba yakwa. Ona ya gũkombora. No ningĩ nĩ nyũmba yakwa. Anupama, nyita. Rora kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Oya. Ũmũthĩ nĩ mahoya. Mama njĩraga mũthenya wa mahoya indo cia goro cia thahabu nĩ ciendagio. Na ũmũthĩ rĩu niĩ nĩ ndakũrehera kĩndũ gĩa bata gĩthondeketwo na indo cia thahabu nĩgetha ũkene. Kĩheo gĩkĩ we wĩgwatĩire nakĩo na nĩkĩo ndona nĩ wega ngũrehere. एक पल है मेरे नाम का आज दर्पण में ठहरा हुआ, कल भी विश्वास खुद पे था आज और ज्यादा गहरा हुआ, आज से मैं हूँ नवेली अपनी भी हूँ अब सहेली, अब भी बेटी अब भी माँ। Mwarĩ waku rĩu ndekũhota gũthiĩ mbere ya andũ nĩ ũndũ wa thoni, tondũ rĩu niĩ ndihĩtĩtie nĩwe wĩna mahĩtia. Rĩrĩa atarenda gũikara nyũmba-inĩ ĩno, nĩkĩ kĩragĩtũma ende kũgaĩrwo indo? Rĩu nyũmba ĩno nĩ andũ arĩa tu maraikara gũkũ, na ndĩraikara gũkũ thĩiniĩ. Ĩĩ, we rĩu ona ndaikaraga itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ, nĩaumĩte na agathiĩ. We rĩu angĩkageria kũnjonorithie rĩngĩ mbere ya andũ a itũũra, niĩ ndikamuohera rito ona rĩmwe tondũ kũu nĩ kũnjagĩra gĩtĩo. Niĩ rĩu ũmenye ngatigĩrĩra nĩndamũcamũra rũhĩ rũmwe rũhiũ rũrĩa rũkamwerekeria nyũmba-inĩ ya Mr. Anuj Kapadia. Mami, ndarĩ gũkũ nĩ aumagarĩte. Ũrathũkia ngoro yaku nĩkĩ ũkĩmwarĩrĩria? Baba, ta wĩcirie ũndũ ũyũ na njĩra njega. Ĩ baba, boyfriend wa Anupama nĩ millionaire na ithuĩ tũtirĩ mbeca. Kwa ihinda rĩrĩ Kavya ndarĩ wĩra na wĩra wakwa ndũgacĩrĩte wega. Kinjari nĩ mũirĩtu witũ na tũtingĩona thĩna kũmũhoya mbia nini. Indo icio rĩu ingĩtuĩka citũ, ithuothe nĩ tũkũhota gũikara twĩna thayũ na ngoro citũ ciganĩre. Ĩ Baba please, mũtumia mwene nyũmba nĩ ũrĩa wĩikaraga kũu thĩiniĩ na nĩ niĩ njikaraga gũkũ baba. Ona hetwo ndigano gũkũ nokuo aratũraga. Ũmũthĩ kwa rita rĩa mbere ndĩraigua indo ici ciothe onokorwo no gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana kĩrĩa ũrahete Anupama. Nĩ ndakwĩrĩra ngũtuĩka mũirĩtu mwega nginya ũriganĩrwo nĩ maũndũ ma Anupama. Baba niĩ ndagũthaitha he kanya kau ngũtuĩka mũirĩtu mwega na njoe wĩigĩrĩrĩki wothe hamwe na wa bamĩrĩ na ndĩrĩtigagĩrĩra nĩ ndamũrora mwĩ hamwe na mami. Nĩ niĩ mũirĩtu wa nyũmba ĩno na gũkũ nyũmba ĩno nĩ niĩ ndehaga irio kana atĩa? We rĩu tiwe ũrehaga irio gũkũ, no ningĩ nĩ Anupama. Ti ũkarehe irio. Ndĩrenda ũmenye kumania na rĩu ũyũ nĩwe ũgũtuĩka mũirĩtu wa nyũmba ĩno. Niĩ ndaigĩrĩire mũriũ wakwa moko nĩguo atuĩke wa Anupama. Na ndietĩkĩrire Kavye ta mũtumia wa mũriũ wakwa. No rĩu Kavye nĩwe ũkuoya ithenya rĩa Anupama thĩinĩ wa nyũmba ĩno, no ti mũndũ ũngĩ. Please baba, ndagũthaitha. Nĩndakwĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ ngatiganĩria bamĩrĩ ĩno na thiĩ biũ. Gũtigĩrĩra nĩndatua nyũmba ĩno nĩ yatuĩka yakwa baba. Niĩ ndĩ wa nyũmba ĩno, na nyũmba ĩno nĩ yakwa. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Anupama, we nĩ ũgeretie mũno. Nĩ kũigwatara nyũmba ĩno njerũ, nĩ ũgeretie mũno. Thank you. Kwoguo ũkũgũrĩte key holder waikara nayo, kaĩ ũkũmenyaga nĩ tũkuona nyũmba? Ndikũĩ, no ndĩraiguaga ũguo nĩ tondũ ithuerĩ tũtinoka tũtarĩ hamwe, tuoka hamwe. Niĩ rĩu ndĩna cabi cia gĩkeno gĩakwa mũthenya wa mahoya. Kũngũĩra Diwali nyũmba-inĩ ĩno njerũ mwaka ũyũ ũtegũthumbũka. Rĩgũkorwo rita rĩa mbere gũkũngũĩra mũthenya ta wa ũmũthĩ itarĩ nyũmba ĩyo. No no wega nĩ tondũ rĩu kwĩragwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ na gĩkeno mĩthenya yothe ĩhanaga thigũkũ. No ingĩkorwo ndĩna kĩeha ona gũkorwo na thigũkũ hatirĩ ũtiganu. No ndirĩ mũrakaru, ndĩ mũkenu. cama. Rĩu nyũmba ĩno yo nĩ ya mwanya tondũ we ũgũikara gũkũ. Mũrango-inĩ hena rũri rwa gĩkeno. Mũthingi waguo rĩu nĩ mũnyitu. Kwĩna mwĩhoko na maumĩrĩra mega. Na rĩu ho hangĩkorwo hena rũĩ rũngĩkorwo rũgĩtherera nyũmba-inĩ ĩno, ruo rũtingĩkorwo na kamweke ona kanini. Nyũmba ĩno nĩ ya mwanya gĩtũmi nĩ tondũ Anupama we arĩikaraga gũkũ. We nengera wĩigĩrĩrĩki wothe wa gũkũ na bamĩrĩ ĩno ndĩkagayũkana rĩngĩ. Andũ marĩikaraga gũkũ maiguanĩte. Kathiĩ kũnyitithania andũ othe. Anupama akoragwo na mũnyaka mũno. Onaga indo ciothe atekũgiginyana. No rĩu niĩ ndigĩaga wĩyathi ona hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩrathaithana. Baba ndagũthaitha he kĩhoto. Ai. Harĩ ũndũ ũreciria? Rĩu we wahota kũmenya atĩa? Niĩ menyaga maũndũ mothe. Angĩkorwo nĩ ũguo hatirĩ thĩna. Atĩ? Hatirĩ ũndũ, niĩ ngugaga atĩ ngwendaga ũteithio waku. Rĩu we ngũrie nĩ ũkũndeithĩrĩria? Njĩra ũrĩa ũrenda njĩke. Niĩ heaga aruti akwa wĩra thwiti citarĩ na cama hĩndĩ ya gũkũngũĩra Diwali. Iria nyũmũ. Ĩĩ. Tũgũkorwo maheaga tondũ hena mũndũ wa kũneanĩire nyingĩ mũno. Wamenya atĩa? Thwiti icio na mawĩko mega hĩndĩ ciothe itwaranaga hamwe. Nĩma, harĩ ũndũ ũmwe niĩ ndĩreciria gwĩka. Rita rĩrĩ ndikũmahe iheo cia thwiti citarĩ na cama. Na nĩ ũndũ wa ũguo ndĩrenda ũteithio waku. Idea ĩrĩkũ? We rĩu wamenya atĩa nĩ idea? Njũĩ maũndũ mothe. Kwaria ma niĩ hatirĩ ũndũ itoĩ. Mũbango ũrĩkũ? Niĩ rĩu ũrĩa ngwĩciragia, atumia arĩa tũrabanga kwa nĩ witũ onda ĩyo ya thwiti no tũmahe. Ndĩrauga kahinda kũhingũra mũkawa. Na kuoguo rĩu Diwali ĩno nĩ makũhota gũthondeka tũbeca. Onao nĩ mũcara wao wa mbere. Ĩ na ningĩ aruti a wĩra marĩe thwiti ithondekeirwo mũciĩ. Nĩ magegania. Kwaria ma Anupama we wĩ rockstar. Thengiũ. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Hihi nĩ ũretha handũ hega ha gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku kana kũigithia na mũgũnda? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti citũ nĩ cia 100 by 100 kũndũ kwega kwĩna ũgitĩri, gated community na maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citũ ciothe ciĩna ready title deeds na thogora mũbacĩrĩre wa 7.95 million tu. Na andũ aitũ a diaspora tũroha thabarĩ ya majuu mweri 1 wa 7 mwaka ũyũ. CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Ruiru Villas. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. I was impeached through parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with the people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Murega njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ man Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mũgũnda, wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Ũmũthĩ maũndũ marathiĩ wega. Niĩ nĩ hotire kuona nyũmba na nĩ kuuga atĩ rũciũ ngakorwo ngĩhama. Ngũria rĩu we madamu nĩ thahabu wongereire nĩgetha wendie inya ciringi 20. Ngũria 20 na ndĩcirĩhe 50. Ndingĩhota kwendia na thogora ũcio wa thĩ. Madam nĩ ũĩ indo cia gũthondeka na moko cioyaga ihinda. Mũgũrĩre. No rĩu araciendia na thogora wa igũrũ mũno. No ningĩ rĩu ciringi 50 ti goro, no harĩ ũyũ nĩ cia bata. Mũthuri wakwa ndagĩaga mũcara nĩgetha ndĩwanange. Niĩ ngũraga indo ciothe na thogora ũrĩa ingĩhota. Nĩguo kũrĩ. Ĩĩ, ũrĩa ingĩhota. Rĩu pizza ĩrĩa ũgũraga ciringi 800 nĩ ugaga ũrengerwo. Ona kahũa rĩngĩ ũgũrĩte 300 nĩ ũmerire makũrengere. Kĩbeti gĩkĩ nĩ gĩthaka, nĩ gĩa kĩndũ 2,000, we nĩ wamerire makũrengere. Ona tũratũ nĩ tũthaka, nĩ waugire ũrengerwo. Na thĩni arĩa matarĩ kĩndũ marageria kũng'ang'ana, nĩkĩ gĩtũmaga mũmere mũrenda kũrengerwo? Hĩndĩ ĩrĩa ũramwĩra atĩ akũrengere rĩ, ũkũhonokia mbeca cigana? 10 ka kĩbaũ. Niĩ ndaria ma nĩguo. Indo rĩu nĩ cigĩte goro mũno. Ĩ angĩkorwo rĩu mũndũ nĩarenda kũhonokia mbeca nini harĩ iria arĩ nacio, ũcio nĩ ũndũ mũũru? Harĩ bata wake niĩ ndĩhe mbeca nyingĩ? Ĩno nĩ mbeca cigana? No 100 tu. Haya, nyita. Eterera. Hatirĩ thĩna, ikara na change. Nĩ thengio Ngai akũrathime. O nawe. Ĩno ndinarĩha makĩria. Ũrĩa ndeka nĩ kwĩgwatĩra irathimo. We rĩu no ũthiĩ na ũrĩe pizza, ona ũthiĩ wĩke shopping. No mũndũ ũrang'ang'ana ndũkanamwĩre akũrengere. Ona angĩkorwo rĩu ndũkũrĩha mbeca makĩria, we ũmenye hatirĩ thĩna. No ndũkanarĩhe iria itagĩrĩire. Ti kũhoya marahoya, nĩ wĩra mararuta. Ndũkanamatunye kĩhoto kĩao ona kana gĩtĩo kĩao. We ta rora, Lakshmi, Ganesha na Sarawathi. Mbica ta ici irendio haha nĩgetha andũ arĩa matarĩ kĩndũ onao makenerere. Tũrabatara o kũgũra. Diwali njega. Andũ manjuragia rĩu niĩ ingĩhota atĩa kwenda mũndũ kwa mĩaka 26? To mĩaka 26. Kwaria ma niĩ no nyende Anupama ona gũkĩra mĩaka ĩyo yothe. Anupama, gũra nyingĩ cia gwakwa mũciĩ hamwe na obici. Ĩĩ. Kumania na rĩu Kambia nĩ mũirĩtu wakwa. Angĩkorwo rĩu we ndũkũmwenda no ũthiĩ na mbere na kũrĩrĩra Anupama. Gũtirĩ mũirĩtu ũngĩ ngũcagũra tiga Kambia wiki. Ngũkũngũĩra Diwali na mũriũ wakwa na mũtumia wake. Niĩ rĩu Diwali ĩno ngũmĩkũngũĩra rita rĩrĩ na njĩra njega mũno na nĩ tũgũkenerera. Ĩ Anupama. Kumania na rĩu gũtirĩ mũndũ gũcoka kũgweta rĩtwa rĩake gũkũ. Rĩtwa rĩake no nginya rĩgwetwo gũkũ. Rĩtikwaga kũgwetwo gũkũ. Onawe mũthenya ũmwe nĩ ũkarĩgweta, na mũthenya ũrĩa ũgatuĩka wa kũrĩgweta, rĩrĩa we ũkarĩra na wĩrire mũno, nĩ ũgatuĩka wa kwĩmena maita 1,000. Makĩria ya ũrĩa we ũmenete Anupama ũmũthĩ. Rĩrĩa rĩu niĩ ndakwĩra maũndũ marĩa ndĩrakwĩra thaa ici, mũthenya ũmwe nĩ makahinga na makorwo mama, macoke matũme we ũkorwo ũkĩrira mũno. Ndũgakorwo na thayũ ona hanini. Ũgakinya na ũmenye ndũrĩ haraya. Anupama nyũmba ĩno yaku oro hamwe na bamĩrĩ o nginya nyũmba ciothe nĩ ciakwa ciakwa niĩ mwene. Andũ magũraga bitcoin meigĩre mũthithũ na mũbango wakwa wa bitcoin nĩ hĩndĩ wambĩrĩria tondũ kuma rĩu niĩ nĩ niĩ ngũrũgamĩrĩra nyũmba ĩno, niĩ nĩ niĩ ngũcoka gwathana gũkũ o niĩ. Anupama ũkĩreherwo nĩ Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200,000. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga onakuo no tũrakwenderia broti na 500,000 na deposit nĩ 100,000. Tũcerere wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victor Plaza ngoroba ya kana, kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Ragia, nĩ wiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca ndiguĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩ megũthondekerwo bei. O broti 499. Taito nacio ciĩrĩ kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mahare kwathuka wari mwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu ĩtia kabagara. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi, mũthako wa Ngũgĩ wa Thiong'o na Micere Mũgo nĩũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Atĩ wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai kũgĩa na mũciĩ mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩrĩ mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Haha tũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũrĩithia wa ngũrwe. Andũ aingĩ manakorwo marĩithĩtie ngũrwe na njĩra ngũrani ngũrani, no mũndũ e njĩra o yake ĩrĩa we eĩtĩkĩtie atĩ no ahote kũrĩithia ngũrwe na cihote gũkorwo cigĩkũnengera mbeca. Nĩkĩo tũkĩte haha nĩgetha tũingĩre mũgũnda wĩtagwo Davisti nĩgetha tũhote kwaranĩria hamwe na mũndũ wĩtagwo Steve ũrĩa ũkoragwo ũgĩtwĩra maingĩ megiĩ ũrĩithia wa ngũrwe. No mũthenya wa ũmũthĩ no nyende tũmenye atĩrĩrĩ, we ũrĩithagia ngũrwe na no wende gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gwĩka kĩndũ gĩtagwo value addition, nĩyo tugaga atĩrĩrĩ, wongerere gharama wa ngũrwe yaku. Handũ ha kũmĩendia ĩ ngũrwe o ũrĩa ĩ ng'ima rĩ, no ũhote gũkorwo ũgĩciria atĩrĩrĩ, ũngĩhingũra kambucĩrĩ, ũngĩetha cukuru wendagĩrie, ũngĩetha handũ ũige wendagĩrie andũ, ũngĩiga rũgĩo wendagĩrie andũ ngũrwe. Ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩrũthĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ningĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, andũ arĩa manakorwo na mĩgũnda mĩnini nĩ tũrakorwo tũkĩmera atĩ onawe no ũhote gũkorwo ũkĩrĩithia ngũrwe, no ũhote gũthondeka ũboco waku. Nĩ ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngũrwe, na gĩthweri ciugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũrĩa gakũrwe rĩ, etha karĩa kanorete. Rĩu nĩkĩo ngwenda twethe karĩa kanorete nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ karĩkũ gegũtũthomithia wega, tũtuĩke arutwo ega a gũkorwo makĩmenya ũrĩithia wa ngũrwe ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhana. Na tondũ tũtigĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre kuo tũmenye atĩrĩrĩ, ngũrwe tũgũcirĩithia na njĩra ĩrĩkũ. Tiga tuga nĩ hamwe twariri atĩ wahotanĩrwo mba nĩ tha na hinya wako Ngai nĩ tha. Na mũndũ ũkũnyonera Habakuk amũgeithie nĩ tha na hinya wake Ngai kũgĩa mũciĩ nĩ tha. Hori hori. Karibu. Aba ũndĩe gĩkũmbũrĩ gĩkĩ nĩ gĩaku. Thank you so much. Karibu. Ũka haha wambe ũnjĩre rĩtwa rĩaku na ũtũnyite ũgeni na ũtwĩre gũkũ mũciĩ ũyũ wĩtagwo atĩa. Marĩtwa nĩ Steven Njoroge. Nĩguo. Kuma itũra rĩtagwo Gatuĩkĩra. Gatuĩkĩra. No rĩu rĩtwa rĩa ũrĩmi twĩtaga Davisti Farm. Davisti Farm. Yes. Na gũkũ wĩra wanyu nĩ kũrĩithia ngũrwe. Nĩguo. Na hihi ngwenda ũtũthire atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ tũingĩrĩte kana hena mawatho marĩa mambaga gũkorwo me haha? Nĩ tũrĩ mawatho nĩ ũndũ wa gũkĩmenyera mĩrimũ ya ngũrwe. Rĩu nĩ ũndũ wa mbere wakinya gũkũ. Nĩguo. Twambaga tũgoka haha. Tũgethamba moko. Thamba moko haha. Rĩu nĩ ũhetwo rũtha nginyagia hau. Nĩcio icio. Nĩcio icio rĩu. Tũingĩingĩra mwena ũrĩa Ĩĩ, tũkwambia twambĩrĩrie na mwena mwena ũyũ. ũrĩa. Haya. Rĩu ngwĩciria harĩa tũkwambĩrĩria bwana Steve rĩ, ngwenda tũtarĩrie mwĩroreri thabarĩ yaku ya kũrĩithia ngũrwe yambĩrĩria atĩa? Rĩrĩa ndagĩire na idea ya kũrĩma ngũrwe rĩ, ndambire ona gũceracera kũrĩ andũ arĩa marĩmĩte kĩrĩa ngũrwe, ngĩtaragĩrio ũhoro wa mbũri tondũ nani hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũgeni. Na rĩu ngĩthiĩ kwa mũrĩmi ũmwe ngĩona ena ngũrwe njega mũno ici ciĩtagwo Duroc. Yes. Na hau nĩho ndathire ngĩgũra tũmatha twĩrĩ twa mĩeri 5. Na rĩu ũrĩmi wakwa wambĩrĩirie hau nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩguo. Na hihi gĩtũmi kĩa ũcagũre Duroc, na mũno mũno nyonaga andũ aingĩ mũno makĩambĩrĩria na ũrĩithia wa large white. Hihi no nyende kũmenya nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria kwambĩrĩria na Duroc, na hihi mĩthemba ĩrĩa wĩnayo rĩu gũkũ rĩ, nĩ ta mĩthemba ĩrĩkũ? Okay, niĩ kĩrĩa kĩangucĩrĩirie nĩ Duroc kũrĩa ndathire kwa mũrĩmi ũcio nonaga ngũrwe yake ya mĩeri ta 6 rĩ, nĩ ngũrwe ĩna ng'ima, ngũrwe ĩna kg, wathima kg ũkona ĩrahũra kĩndũ kiro 80 90. Na hau nĩho ndagĩire interest na mũthemba ũcio wa kĩrĩa wa Duroc. No ndarĩ na ĩmwe, ndacokire thutha ũcio ngĩgũra ĩmwe Large White. Na ĩgĩciara, yaciara twana ngĩmĩendia, no ndĩna ciana ciayo ha, ndĩna ciana ciayo cina haha. Hihi ta No tũtarĩ thaa ici rĩu no Duroc na ciana icio ciaciarĩtwo nĩ Large White. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, mũrerere wacio rĩ, rĩrĩa tũrarera Duroc kana Large White rĩ, ũkoragwo wĩ the same kana nĩ ũkoragwo wĩ tofauti? Mũrĩre ndũrĩ tofauti tondũ rĩu ngũrũwe bata nĩ ũrĩa ũramĩfeed. Na ta rĩu irio niĩ nĩ niĩ kaingĩ ndĩtukanagĩria. Nĩguo. Na hihi rĩrĩa ciakinyĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ cikwenda gũkorwo cikĩheo ndume, no tũrore atĩrĩrĩ, gwakinya nĩ kũhe ndume hathiaga atĩa? Okay, gwakinya nĩ kũhe ndume rĩ, ta rĩu niĩ kaingĩ rĩu niĩ nyendaga gũkorwo na ndĩna mboa yakwa ndume na ndĩna ndume yakwa. Koguo rĩrĩa ta rĩu ngũrũwe ĩkaga atĩrĩ, yaciara rĩ, twana tũu tuongaga mĩeri ĩrĩ. Tuonga mĩeri ĩrĩ rĩ, wamĩtunya ciana ũmũthĩ rĩ, mũthenya wa mbere ndwagĩrĩirwo kũmĩhe irio nĩguo ĩte iria. Wa kerĩ, tondũ ngũrũwe ng'ima ĩrĩaga irio kiro 3, ona ici ciothe ũrona gũtirĩ kĩrĩa makĩria ma kĩrĩa. Ĩrĩaga kiro 3. Na nĩguo andũ maugaga ũrarĩa ta ngũrũwe tondũ ngũrũwe nĩ ndĩi nĩ ndĩi nĩ ndĩi. Ngũrũwe ũrĩa ĩkaga rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yaciara nĩguo ĩrĩaga mũno. No thaa ici ta rĩu thaa ici ĩno ĩrĩte kiro 3 ona wona ĩigana ũguo na ndĩngĩrĩa makĩria ma hau. Ona ũngĩmĩkĩrĩra ũhuhũrie mũno. No ĩrĩe, no rĩu kiro 3 nĩyo nĩyo ciagĩrĩire. Nĩwona ngũrũwe icio nĩ njega ina hinya. Ĩĩ nĩguo, na ndĩrona cinyorokete kũnyoroka. Okay, rĩu ngũkwĩraga nĩwona wamĩtunya ciana na 2 months. Ĩninaga mũthenya wa mbere ndũkamĩhe irio, ĩtinde ĩkĩnyua maĩ. Wa kerĩ ũmĩhe irio kiro 1, wa gatatũ ũmĩhe kiro 1.5, wa kana ũmĩhe kiro 2.5, mũthenya wa gatano ũmĩcokie nomo irio kiro 3, no ndume ĩtagia. Naho nĩ kũrĩ tũkinyĩte level ya kuga atĩ ngũrũwe ici nĩ cikũheo ndume na AI kana no mũhaka ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ndume? Rĩu hau kũringanaga na mũrĩmi. Nĩguo. No rĩu kaingĩ niĩ nyendete ndume tondũ ta rĩu ndume yakwa nĩ ngũkuonia. Nĩ ũrona nĩ ndume. Nĩ gĩtume kĩnene. Kĩnene. Nĩguo. No rĩu AI rĩ, wagũra nduma wagũra mbegũ wĩ nduma-inĩ, ona ndũĩ breed ĩkahana atĩa. Ona gũtuĩka harĩa nĩ ũrakĩrwo ĩno nĩ breed ĩno nĩ breed ĩno. Ngũrũwe ici ta rĩu ũigĩte haha, ici ũhingĩire haha nĩkĩ? Okay, ici Na ndĩrona ici nĩ mothers theri. Ici nĩ mothers theri. Rĩu ici ciothe ũrona haha rĩ, nĩ iria nĩ cabĩtwo cieteire rĩu gũciara. Ũrenda kũnjĩra nginya gaka kanini nĩ ca? Gaka karacabirwo kena kĩndũ twiki kuma gacabwo. Wow. Togetirie rĩa mbere ndiakaheire, rĩa kerĩ ndiakaheire, no ndĩragũrire. Gaka nĩ kũgũra ndĩragũrĩte handũ tondũ nĩ ka Diro na Masbro. Rĩu ndaiga ngerie breed ĩno nayo nyone. Hihi nĩ ũcagũraga ndume ũkauga atĩrĩrĩ, hihi nĩgetha hote kũgitĩra ona inbreeding na hote kũgitĩra mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩũkana na gũkorwo atĩ nĩ ndĩra inbreed, hihi ũĩkaga atĩa gũtigĩrĩra ndũna inbreed? Okay, ta rĩu ĩkaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩrĩa ndacabithia na ndume ĩno nene, ndacabithia na ĩno rĩ, ciana ciayo rĩ itingĩcabwo nĩ kĩrĩa nĩ ndume ĩrĩa. Nĩguo. Koguo rĩu ciana cieno rĩ ngacihe rĩu ĩrĩa tondũ nayo nĩ ya matha tofauti. Nĩ ya matha tondũ ũngĩ ciana ciarĩ ĩno ndĩngĩciara ĩcabĩtwo nĩ ndume ĩrĩa, ũcoke ciana ciayo ũmĩhe ndume ĩrĩa. Rĩu no nginya ũkorwo na ndume ta 2. Na ndume kaingĩ nĩ hendaga ũgathiĩ ũkagũra breed handũ after wacabu rĩ, ũgathiĩ ũkagũra breed kũndũ hangĩ hanene. Ĩgakorwo atĩ hatirĩ handũ cirutanĩtie na iria ciothe wĩnakĩ. Wĩnacio. Rĩu after ciaikara thiaga ngetha mũndũ wĩna breed njega akagũra kana ngererera. Nĩguo. Nĩ tũingĩre ũhoro wĩgiĩ twana, ngũrũwe ciaku nĩ ndĩrona kũrĩ nginya ĩciarĩte ĩgakinyia 17. Na tũtarĩrie ngũrũwe ĩrĩa yanakorwo ĩgĩ perform very well nĩ ĩrĩkũ, na hihi nĩ cikoragwo ciĩ mothers njega? Iria ndambĩtie nacio icio 2 rĩ, ĩmwe ĩ haha nĩ ĩno, ĩno ĩna twana 14. Nĩguo. Na ĩngĩ ĩ harĩa ĩno ĩtagwo Roko. Na ĩngĩ ĩtagwo Brown, nĩ ya kara brown. Nĩguo. Icio nĩcio ndambirie nacio na nĩ cireraga ciana wega Wega mũno. In fact nĩcio rĩu cihũrĩtie ngũrũwe gũkũ. Nĩguo. Na thaa ici gũkũ ndĩna kĩndũ ngũrũwe hakuhĩ kĩndũ 1-1 ũguo thaa ici rĩu. Wow. Nĩ njũĩ mwĩroreri onawe nĩ ũreyũria hihi ũngĩenda gũkorwo ũngĩhota kũgĩa na ngũrũwe yaku ĩkahota gũciara ngũrũwe nyingĩ na ĩkahota gũkorwo atĩ nĩ ĩrahota kũrera tũkũrũwe tũu wega o tũgakinya tũgakinyanĩria, nĩ ũkoragwo ũkĩyũria hihi no na kwanagĩa na rũgano rwa atĩ ngũrũwe yaku nĩ ĩrarĩa tũkũrũwe, ĩngĩ nĩ ĩkomagĩra, ĩngĩ ndĩkoragwo ĩ very good mother. No twende kũmenya hihi gĩtũmi kĩa ngũrũwe gũkorwo ĩgĩkinyanĩria ikĩro icio na nĩkĩ ngũrũwe yaku ĩkoragwo ĩgĩka. Nĩ tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩhutĩria mau, ona ningĩ tũmenye atĩrĩrĩ feeding ya tũkũrũwe tũu nĩgetha tũhote gũteng'era, tondũ ũririkane ngũrũwe nĩ ũrĩa ũramĩfeed nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩkinyanĩria gũthiĩ thoko na ĩhote gũkorwo gwĩkĩra nyama na njĩra ya ihenya mũno. Reke tũikĩrie, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Ohoro mwega rĩu nĩ mũkinyu na gũkũ kwa mawega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Malaa, Kantafu, Komahin, Kitengela na Matuu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna rĩndĩ title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Maria tukuharĩirie Inoro thaa 3 Usia Samson Talam na andũ angĩ 5 kũhingũrĩrwo thitango ya kũraga Albert Ojwang. Maabitha a borithi kuorotwo nĩ marũrũ ma kũng'ethanĩra na arũrũngani. Nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong, no one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. Munini wa president kuga thirikari nene nĩ kũhũra thirikari cia kaunti njeki. Nĩ ũretha thukuru mũnene na mwega makĩria ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ ũkothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhĩ. Gũkũ Tips College nĩ makĩria ya kothi. Gũkũ nĩkuo ũgacĩru ũcemanagia na mĩeke. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, the highway to future success. Murega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ reke tũgweterwo ũhoro wĩgiĩ ngũrwe ici nĩ ciarĩkia gũciarwo na ngũrwe ici nĩ ũrenda cirerwo nĩgetha cingĩhĩ ta rĩu ici ciĩ haha ũguo. Hihi twĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa wagĩrĩirwo gwĩka na matha ũcio getha ndakae gũkorwo ũigue atĩ nĩ ĩrĩire twana twa rĩu ngũrwe wa mbere rĩ, ũngĩona ngũrwe ĩrarĩa kana kayo, ngũrwe ĩyo wa mbere ndĩrahũna, ti hũnu wega. Nĩguo. Tondũ ũrĩa wĩkĩte ngũrwe yaciara rĩ, ta rĩu ndiakwĩra ngũrwe ng'ima ĩrĩa irio kiro 3. No rĩrĩa ciarĩte rĩ, nĩ ũkora nginya kũringana na ciana iria ĩnacio rĩ, mũthenya ũmwe nĩ ĩrarĩa kiro 9. So nĩwona yarĩa maita maigana almost maita mangĩ merĩ ma ũrĩa ĩrĩaga. Koguo rĩu ngũrwe ĩngĩaga kũhũna wega rĩ, hau noho ngwĩciria thĩna ũgĩũka wa kũrĩa kĩ? Wa kũrĩa tũrĩa Wa kũrĩa tũngĩ. twana. Nĩguo. Ũndũ kĩũria kĩu kĩngĩ woria, rĩngĩ ũkaigua atĩ twana nĩ tũkomeirwo. O rĩngĩ mũndũ aciarĩte twana ta 14, kiuga igima rĩa tigĩtwo na ngũrwe ta 5 6. Twathiĩ gũkũ thĩ nĩ ngũkuonia, niĩ he kĩnji njakaga. Nĩ ndamĩona nginya ũrĩa tũrarĩkia kuonga, ngona tuothe ningĩ nĩ twawaingĩra Twacoka, thĩinĩ. ĩĩ. Kĩnji ĩyo njakaga, ndamĩaka rĩ, gaciarwo mũthenya wa mbere rĩ, ndĩtũikagia kũu. Mũthenya wa kerĩ rĩ, ũgatũhingũra mũrango ũcio waikara wĩ mũhingũre. Rĩu tondũ nĩ tũraria kũu twamenyera ũrugarĩ rĩ, rĩu twaima twarĩkia kuonga rĩ, nĩ nja nĩ tũraigua heho, tũrĩkagia kuonga gagacoka harĩa gakũiguaga ũruga. Ũrugarĩ. Tũranagia ũndũ ũcio na within ũtukũ ũmwe peke yake, tondũ nĩ kararira harĩa hena ũrugarĩ, rũcinĩ wakahingũrĩra konga, rĩu karĩoka tondũ nĩ kaiguire harĩa hena ũrugarĩ, gagacoka haha. Gagacoka Na rĩu harĩa. kana kau na gũkomerwo nĩ hinya, tondũ nyina ĩrakoma nja, ko karathiĩ o kuonga, gagacoka gagacoka. Gagacoka. Ona twĩ thĩinĩ nyina ĩngĩcinwo nĩ ria nĩ ũiguaga he ũndũ ĩgambaga. Yagamba wonaga ciothe nĩ twauma. Tũkaima, tũkonga, tugacoka tugacoka. Ta rĩu ngwĩciria mathaa mau twaingĩra nĩwakora ciothe nĩ kuongithia Ĩĩ, ireka. ciothe nĩ kuma ciauma Nĩ kuma ihenya. ciauma. Rĩu ciothe nĩ igũkomete. Ciaigua nĩ kana rĩngĩ nyina nĩ ciagamba rĩ, ciothe ikaima ikonga igacoka igacoka tũkĩnji-inĩ tũu. Na gakĩnji kau nĩ gateithagia ũndũ ũngĩ. Gũtũma twana tũu ũhote gũtũhe irio, tondũ within 7 days no wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhe kana kau kĩrĩa irio. Na hihi ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrarora ngũrwe icio rĩ, nĩ ũkoraga nyina yahota gũkorwo na nyondo ningĩ kana nini. Ĩngĩkorwo na nini rĩ, gũthiaga atĩa? Okay, ta rĩu nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ ta rĩngĩ tuge ngũrwe nyingĩ ikoragwo na nyondo 14 na 16. Nĩ ũkoraga andũ makiuga atĩ ngũrwe atĩ ĩngĩciara ta rĩu ĩna 14, atĩ ĩciarĩtwo na 15 rĩ, atĩ kamwe nĩ gakuaga. Niĩ ndirĩ ndona ũguo na nĩ njiarithĩtie. Ngũrwe icio ĩrekaga rĩ nĩ feeding, atĩ ngũrwe ĩgakorwo ĩna iria ona kaka extra rĩ, ici nĩ ironga na ikehera na gakahota gwĩka atĩ kuonga. I think mũno rĩu hau nĩ mũhere wa irio. Atĩrĩrĩ, tũkũwin rĩ na tũkũwin ona nginya gũtũrenga mũting'oe. Okay, ta rĩu twaciarwo rĩ, after 3 days nĩ gokaga gakarengwo mũting'oe ũcio nĩ ũndũ wa ũtheru. Tũthecaga irio nĩ after 3 days nĩguo kabusti. Nĩguo. Na hihi thutha wa gũtheca ndawa icio rĩ, nĩ njiguaga ningĩ nĩ karengagwo magego. Nĩ mũrengaga inyuĩ? Magego marengagwo hĩndĩ ĩyo kararengwo, hĩndĩ ĩyo 3 days rĩ, gakĩrengwo mũting'oe rĩ, after thikũ ici 3 rĩ, noguo karengagwo magego. To magego namo rĩngĩ nĩ gegũthiĩ kuonga gakarũma, gakarũma nyina. Rĩu after 3 days tũkĩrenga mĩting'oe noguo tũrengaga nginya magego. Na rĩu ta rĩu ngũrwe iria nini rĩu iria ũkuona haha nĩ tũnini kĩmwĩrĩ rĩ, nĩ ũgũcieherania ũcihere irio Nĩ kando kana ngũcieherania, nĩ ngũcieherania. Nĩguo. Rĩu ici kĩnina 3 month rĩ, nĩ ngũcagũra iria nene cikare handũ hamwe, tondũ nacio nĩ hinyagĩrĩria tũtũ tũngĩ gũtũikania kĩũgũi. Rĩu tũtũ tũrona tũnini tũnini nĩ ngũtweheria, ndĩtũige kando, ici nacio nene cikare kĩrĩa, nĩguo tũhote kũrĩa natuo wega tũguthũke. Thuburia yaku nĩ ya makia na nĩ ya ngegia, kai ya mũthemba ũrĩkũ ĩno? Okay, thaburia ĩno rĩ nĩ taĩri. Ndekire ũguo ndaka ciugũ rĩ, ngona okay, nona gũkũ kwĩna ciugũ, kwĩna ngũrwe 24. Ũngĩrora mũharatĩ ũyũ wakwa rĩ, wĩna ũguo ndĩũgaĩte rĩ, wĩna tũnyamũ 15. Nĩguo. Na gũkũ ndakora kwĩna ngũrwe cigana? 24. Yes. Koguo ngiuga irĩre haha rĩ, itingĩiganĩra. Waiga wake mĩharatĩ mwena ũrĩa rĩ, kiugo gĩkĩ nyingĩ nĩ gĩgwĩka atĩ, Nĩ gĩkũnyiha. nĩ gĩkũnyiha. Nĩguo ndokire na idea ĩno ya taĩri. Ngĩrenga taĩri, ngĩtũmĩra kĩnduramu kĩu. Rĩu njĩkĩraga irio haha, ĩyo nayo ĩthiaga ngũrwe 8, nĩ kũrĩ imwe thondekaga cia 8 na 9. Koguo thaa ici rĩu ĩno ĩrathiĩ 8. Koguo haha nĩ hekũrĩra ngũrwe 15, nao harĩa harĩre ngũrwe 8. Na rĩrĩ, maĩ namo rĩ, ũhoro mũhere waguo? Maĩ njĩkĩrĩte nipũ. Nipũ, gwakwa guothe nĩ nipũ. Nĩguo. Tondũ ngũrwe nĩ yendaga maĩ mũno. Rĩu Nĩ ũndũ yendaga wa mũrĩmi tondũ niĩ ũrĩa ndiringagia irio. Nĩguo. Niĩ njĩkĩraga kĩrĩa, ci powder. Yarĩa ĩgathiĩ ĩkanyua maĩ. No nyende ũtare mũhoro wa mũrĩmi nĩkĩ weciririe kũiga nipũ na ũkĩaga kũiga iria ingĩ nyonaga mĩharatĩ ya gwĩkĩra maĩ. Okay, wa mbere rĩ, nipũ nĩ ĩhũthagia nginya wĩra. Nĩguo. Na ngũrwe ĩkanyua maĩ rĩrĩa ĩrabatara. Tondũ rĩngĩ ta maya ma gwĩkĩra gũkũ mĩharatĩ-inĩ rĩ, rĩngĩ ngũrwe nĩ, ta rĩu nĩ tũũ nĩ twana. Kangĩ nĩ gokire handũ hagathiĩ kamĩa harĩa habataire gagoka gakamĩa maĩ-inĩ. Rĩu nĩwona tũũ tũngĩ twoka twanyua maĩ mau nĩ ũkora rĩngĩ nĩtwambirie kũharwo. No rĩu harĩa maĩ marĩa matũraga me matheru. Yabatara nĩguo ĩrathiĩ kũnyua, na nĩ nyui mũno maĩ ngũrwe. Yabatara ĩgathiĩ kũnyua. No ũtarĩ woka kũnyua maĩ ũkore nĩ mathũkire no ĩndĩ ũkũnyua. Kana rĩngĩ yamanyua yambie kũgĩa mathĩna ma kũharwo. Nĩguo. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa gũtigĩrĩra atĩ ngũrwe ciaku nĩ theru. Andũ aingĩ maugaga ngũrwe ciĩ gĩko, no gũkũ kuma tũke ona ndũngĩigua nginya mũhera wa ngũrwe. Niĩ ona mũndũ moka gũkũ makarigwo ka mũndũ agakora kwĩ ngũrwe akamaka. Wa mbere rĩ, niĩ nĩ ndĩ mũndũ wakwa wa wĩra na ngamwe ngekĩra maĩ. Then maĩ marathambia gũkũ rĩ, tũthambagia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ngenja irima haha harĩa mathiaga. Mathiĩ hau rĩ, ngekĩra macini ĩno ya sewage. Maihũra rĩ, ngamahũra tũkarĩma namo. Nĩmo tũrĩmaga namo. Ndĩrenda nĩgetha tũkamũiria tũikĩirie nĩgetha tũthiĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ rĩ, nĩ tũkũgweta ũhoro wĩgiĩ, nĩ ndagũkora harĩa kĩanda ũgĩtindĩka ngũrwe thĩinĩ wa kĩnji. No nyende ũtũtarĩrie kĩnji ĩyo nĩ ya kĩ na nĩkĩ mũgwĩkaga. Okay, kĩnji ĩyo rĩ, kĩnji ĩyo kaingĩ nĩ ũndũ wa nĩ twendaga kũmenya ngũrwe ĩrakũra atĩa. Tondũ rĩngĩ no ũgakorwo na nĩ ũkũhota kũmenya kana ngũrwe ĩyo nĩ ĩrarĩa wega. Rĩu nĩ tũthimaga rĩngĩ okorwo nĩ ta ici rĩ, ũgoka ũkanyita ĩrĩa nene. Ũkamĩthima harĩa ũkona ĩna kg cigana. Then after rĩngĩ 2 weeks ũgoka ũgathima, nĩ ũgũkora nĩyo na gaka kanini nako rĩ, onako ũgathima ũkona, ũkamenya koguo irio icio rĩ, nĩ kongerio, ũkamenya irio icio nĩ Nĩ njega. ngũrwe icio nĩ irakũra ũrĩa ibatiĩ. Record keeping. Gũkũ ndĩrona record ĩigĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona tũkĩingĩra harĩa nĩ ndĩrona wandĩkĩte ĩno ĩna twana tũigana ũna, yaciarire ĩna, yaheirwo ndume ĩna. Bata wa kũiga record icio ciothe ũkoragwo wĩ kĩ? Okay, bata wa kũiga record icio rĩ, wa mbere ta rĩu nginya ona ũgĩikara na ngũrwe rĩ, nĩ ũkũmenya ta rĩu rĩngĩ ngũrwe rĩ, tũgĩthomithio twĩragwo no ũreke ĩciare maita 5 kana 6 ĩthiĩte mũno. Kuma gekana rĩ, no nĩ kũrĩ ciĩtagia ndume na 6 month na kana 7. Tuge yetia ngũrwe na yetia ndume na mĩeri 7. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tuongere mĩeri ĩngĩ 3 na wiki 3. Ngũrwe ĩna mwaka ũmwe rĩ, ciarĩte rita rĩrĩ. Rita rĩmwe. Rita rĩmwe. Ningĩ yaciara rĩ, ĩrere twana 2 month. Ĩtie ndume. Ĩtie ndume. Koguo ũngĩoya mĩeri ĩrĩa ya kĩrĩa rĩ, mĩeri ĩrĩa 11 plus ĩno ĩrĩ, rĩu twĩna 14. Rĩu ĩteithagia rĩ, nĩ kũmenya ngũrwe ĩyo rĩ, ĩgĩkinya maciara mau 5 rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-dispose, ũcenjie na nĩguo ũgakoragwo wĩna ngũrwe ĩna hinya, ĩrahota kũrera ciana wega. Nĩguo. Mau nĩmo maũndũ ma rekondi, na ũkamenya okorwo nĩ ta ĩno yaheirwo ndume mũthenya fulani, ĩgaciara mũthenya ũyũ. Rĩu nĩguo ona ĩgĩkuĩria gũciara nĩ ũramenya, ĩkahario harĩa ĩraciarĩrĩrio, na tondũ ĩna rekondi no ũkamenya ĩno ĩgaciara kiumia gĩkĩ, ũkambia kũmĩharĩria ũkamĩkorea harĩa ũrenda ĩciarĩre. Thoko yaku ya ngũrwe ĩkũ? Mbere nĩ ndendagia makambuni magũraga, kana rĩngĩ ũgathiĩ ũgathĩnja gĩthĩnjĩro ũkenderia kũu. Ndeka mathabu makwa ngĩona ta mataraingĩra. Nĩguo. Tondũ rĩngĩ kũrĩa gĩthĩnjĩro ũrakora ũrathiĩ ũgathĩnja ũkendia ngũrwe yaku kwa mũhano ta 380 kana 400. Nĩguo. Weka mathabu rĩngĩ mũndũ ũrorete ngũrwe ũkona ta matanaingĩra wega. Hau nĩho hau ngĩgĩa na idea ya ũrĩa ingĩetha handũ ingĩthĩnjaga ngeyenderia. Ngĩciria hingũre mbucĩrĩ yakwa ndĩyendagĩrie. O wĩna mbucĩrĩ? Ndĩna mbucĩrĩ. O mbucĩrĩ yaku ĩkoragwo kũ? Ĩkoragwo handũ hetagwo Kĩanjogu Limuru. Kĩanjogu Limuru Road. Ĩtagwo Davist. Davist. Na hihi kwĩna ngũrwe iria rĩu ũthĩnjĩte ũgatwara ho? Ĩyo rĩu na kũu kwĩna ngũrwe iria rĩu tũthĩnjĩte tũgatwara hau. Nĩguo korwo no tũthiĩ tuone. Ĩ no tũthiĩ tuone. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreri ndĩrenda tũkinyũkie ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ mwena wa kũrĩa mbucĩrĩ-inĩ nĩgetha tũthiĩ tũkeyonere hihi ngũrwe icio cihana atĩa, ona ningĩ tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, acio makoretwo makĩrĩithia ngũrwe mararĩithia ngũrwe na njĩra ĩrĩkũ. Ndĩrenda ngorwo tũkiuma haha nĩgetha tũcemanie twĩ kũrĩa ngũrwe-inĩ rĩu harĩa na nĩ mũcirugaga? Ngũrwe ĩno tũrugaga, twendagĩria kwendia nginya mũrugagĩra hau. No tũrugagĩra hau. Bas no akĩigua rĩu ndathi nginya gũkĩyonera atĩrĩrĩ, ona nginya gũkĩruga ũrĩa cirugagwo nĩgetha tũhote gũthiĩ kuona thutha wa ngũrwe ici kũrĩrwo harĩa cithiĩte cigakorwo cigĩkwo kĩndũ gĩtagwo kwenderio ona ningĩ kũrugĩrwo. Koguo ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, tũgĩcoka tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa mbucĩrĩ ya ngũrwe. Yuthi mũno mũno nĩ mendete smocha tondũ kwĩna gacabaci, ngwĩciria kau nĩ carbohydrates, na ningĩ hena getagwo atĩa, kasmoki. Kasmoki nako nĩ protein. Hau hatirĩ na protein, nĩ indo ikimanĩtio na hena mũtu wĩkĩrĩtwo na cumbĩ mũingĩ mũno nĩ wongereirwo harĩ nyamũ icio. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩtia kĩnyamũ kĩu ona ndũramenya kinya kĩrugirwo na maguta marĩkũ, mũtu ũcio ndũramenya kũrĩa umire rĩ, nĩ wĩciragia nĩkĩ ũrekĩra mwĩrĩ. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia, hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ, makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ tũingĩre gũkũ kũ thutha wa gũkorwo nĩ twarĩithia ngũrwe, na ngũrwe itũ nĩ yarĩkia gũkorwo ĩgĩthĩnjwo. Steve nĩ ekwenda gũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ wa kĩndũ gĩtagwo value addition ya ngũrwe yaku. Andũ aingĩ nĩ arĩa makuaga ngũrwe ciao gũtwara mwena wa Thĩka, gũthiĩ gũtwara kũrĩa Kabati nĩgetha cithiĩ cikendio. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha nĩgetha tũhote kũrora mbucĩrĩ nayo rĩ, we no ũhote gũkorwo ũkĩrĩithia ngũrwe yaku, ũgacoka ũgakorwo nĩ ũrahota gũthĩnja na ũgacoka ũkenderia andũ, tũhote kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũgũkorwo wongereire thogora wa ngũrwe yaku. Bwana Steve, yes. Atĩrĩrĩ, haha nĩ ndona nĩ wahana chef. Ĩĩ, ndahana chef. Wauga rĩu wĩkĩre nginya gaka getagwo Davis. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kũmenyera hygiene. Nĩguo rĩu niĩ na niĩ nĩ gwĩkĩra kĩndũ kana Ĩĩ, nĩ gwĩkĩra kĩndũ nĩguo tũkĩmenyerere ũhoro wa ũtheru. Rĩu thaa ici mwĩroreri rĩu niĩ hana karwĩmbo mũkũrinũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ gaka rĩ, gaka ka, oh, ĩkaihũragĩrwo No kũgucia. Ah, very good. Rĩu nĩko gaka. Rĩu ĩno nĩ tũkwamba kũiga thĩ nĩgetha twĩkĩre rĩu gaka ũguo nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Bwana Steve ngwenda rĩu tũtarĩrie rĩrĩ ngũrũwe rĩrĩa wauga nĩ ũngwenda gũcithĩnja rĩ, hena iria ugaga ici nĩ ngwenda, ici nĩcio ndĩthĩnjaga, ici ndĩendagia ciĩ nda bacon, ici ndĩendagia ciĩ cia kĩndũ kĩngĩ tofauti, kana ciothe ũrĩithagia ci cia Aca, gũthĩnja? Tuge ta rĩu gakũrwe kuma gaciarwo rĩ, ngũrwe ĩciaraga na thikũ mĩeri 3, wiki 3 na thikũ 3. Rĩu kuma hau tũkambia gũkarera. Twakarera rĩ, gagagĩkũra mweri 1, 2, 3. Rĩu yakinyia mĩeri 6 rĩ, ũngĩmĩrora kwagĩrĩire rĩ, nĩ ĩkorwo ĩkinyĩtie kiro cia gũthĩnjwo kuma kiro 75 nginya 80. Okay. Nĩguo. Na mũno mũno kũrĩ andũ arĩa mekwĩyũria atĩrĩrĩ, mathabu maya ũratwĩkiria ma gũka gwĩthĩnjĩra rĩ, hihi ta twĩre nĩ mathabu marĩkũ wekire nĩgetha uge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ gũthĩnja ndĩthĩnjaga na ngamĩendia ĩ ta ngũrũwe ĩ mbucĩrĩ? Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, tuge rĩu ngũrũwe ta ĩno ĩ haha, ngũrũwe ĩno ĩrarĩ na kiro 120. Ngũrũwe ĩyo wĩthĩnjĩire rĩ, tuge wathi gĩthĩnjĩro wathĩnjĩra wendia kũu kana wendirie kambuni cia gũthiĩ kwendia rĩ, rĩngĩ package ũkũgũrĩrwo ciringi 380. No ta rĩu haha ndĩthĩnjĩire rĩ, ngũrũwe njũke ndĩmĩenderie haha rĩ, nĩ ngwendia package kuma 680. 680. Na kũrĩa gĩthĩnjĩro ngwendagia ũkũgũra 380. 380. Ta rĩu ngĩthiĩ thĩnjĩra gĩthĩnjĩro nyenderie kũu rĩ, ngwendia 380 nginya 400. Nĩguo. Harĩ mũrĩmi ũrĩa ũkoragwo rĩu no mauge atĩrĩrĩ, ĩhĩ capacity no ũkorwo na ngũrũwe nyingĩ iria ũtangĩhota gũkorwo ũgĩpush haha, ũgwĩka atĩa we wĩ ta mũrĩmi? Niĩ nĩ ngeragia gũcitaimithia. Atĩ ngũrũwe iria ndĩ nacio rĩ, nyingĩ ndĩrenderia haha. Njĩkaga ũguo ta rĩu ndeka mathabu makwa ndona ta rĩu thaa ici ndĩ rĩngĩ ndĩna ngũrũwe ta tuge ta 50. Nĩ ikoragwo citiganĩte na mĩeri different. Kwĩna mĩeri 3, kwĩna ina mĩeri 4, 5 nginya 6. Tondũ ndakwĩra yani na mĩeri 6 nĩ ĩkoragwo hau nĩho ĩkoragwo ĩkinyĩtie kiro cia gũthĩnjwo. Rĩu niĩ nĩ ngeragia kũbanga. Koguo ingĩona rĩu kũringana na ũrĩa ndĩcibangĩte nĩ ciambia kũingĩha rĩ, twana tũu after 2 months rĩ, nĩ ngatweheria, ngendia, ngathiĩ na mbere na ici. Rĩu harĩ ici igathirũka na nyone rĩu nĩ ciambia kũnyihanyiha, rĩu nĩ igũkinya atĩ ngorwo rĩu atĩ ici ng'ima nĩ ndĩrendia gwa gũthiĩ gũthĩnja rĩ, disposaga ciana ciothe, rĩu ngoka nyingĩ ngĩreraga rĩngĩ kũringana na rĩu ithiaga iroto igĩthiũrũrũkanaga. Na tondũ nĩ njũĩ kũrĩ mwĩroreri wa twĩrorera nake yũria hihi bwana Steve rĩ, nĩ ekwendia ngũrũwe ciĩ ng'ima kana no ngũrũwe ici rĩu iria ethĩnjĩire? Hihi niĩ ingĩenda gũka kũgũra twana twa ngũrũwe rĩ, nĩ mũgũkorwo mũkĩendia? Ĩĩ, twana ndĩna tuo. Na ndĩna twana, ndĩna ci gĩtagatĩ-inĩ, tondũ ici o icio ndĩrarera cia gũthĩnja rĩ, no breed njega. No tondũ ndingĩhota atĩ okorwo nĩ ta icio atĩ ciciare ciothe nĩ ndũngĩhota gũcihũndi rĩ. Rĩu icio mũndũ oka, mũndũ ũrendaga kũrĩithia rĩ, nĩ ndĩmendagĩria. Ona twana mũndũ enda akererere nĩ nyendagia. Ngũrũwe rĩrĩa mũrathĩnja rĩ, kũrĩ iria cingĩkorwo ciĩ noru mũno mũkauga ĩno ndĩngĩũka nginya mbucĩrĩ, ĩno maybe nĩ yanora mũno makĩria? Okay, ũrĩa gũthiaga rĩ, gũthiaga ĩngĩnora mũno rĩ, nĩ iruta he maguta. Ta rĩu haha mũgongo nĩ inoraga mũno. Ta rĩu ona ĩno ndĩrathĩnjĩte haha rĩ, nĩ ĩrarutirwo maguta kĩndũ ta kiro 8. Rĩu nĩ ĩrĩa ĩnorete mũno. Ĩrĩa ĩnorete mũno. No no mega tondũ ta rĩu moka haha rĩ, nĩ tũmarugaga magacamũrwo, tũkarugĩra andũ ngarango, na kwĩ andũ mendaga bado cia gũthiĩ mũndũ akagũra akaruge na akaruga na akaruge na nyeni. O magakorwo magakaranga nyeni. Magakaranga nyeni nĩ njega mũno. So ona marutwo rĩ, matiũraga. Thĩinĩ wa gũthĩnja ngũrũwe rĩ, hihi ta tũtarĩrie nĩ pati irĩkũ iragia kũrĩa irĩkũ ugaga ici nĩcio ngũka nacio thĩinĩ wa butchery na nĩ irĩkũ mũtigaga? Okay, gũthiaga atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩngĩ wathiĩ gĩthĩnjĩro rĩ, tuge kwa mũhiano gĩthĩnjĩro kĩrarĩhwo ta 600 gũthĩnjĩrwo ngũrũwe. Rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, ta rĩu okorwo rĩngĩ nĩ ta mũtwe rĩ, na indo cia nda rĩ, niĩ ndiracibatara haha. No kwĩ ũndũ, kwĩ andũ maracibatara, makendia na gũkũ rĩngĩ, ta Njiguaga icagi-inĩ. China nĩ marĩaga. Ĩĩ, kwĩ andũ maciendete mũno. Rĩu icio nĩcio handũ hotire gũka nacio haha rĩ, nĩcio mũthiaga gĩthĩnjĩro. Wathĩnjĩrwo rĩ, tondũ gũkua ici woga ũgatiga ici, mĩtwe na indo icio cia nda, ikahana nĩcio ciarũgamĩrĩra gũthĩnja. Rĩu we ngũrũwe ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũkũrĩha. Rĩu icio tũtigaga kũu, nĩcio merĩhaga nacio. O, we watwarwo ngũrũwe Ĩno, yathĩnjwo. yathĩnjwo. Moya mũtwe na indo cia nda. Na indo cia nda. Rĩu woka nayo ngũrũwe yaku ĩ ng'ima. No angĩkorwo nĩ ũkwenda rĩ, matirĩ thĩna, no kũrĩha ũkũrĩha mbia iria ciagĩrĩirwo gũthĩnjĩrwo, kũrĩha gĩthĩnjĩro, ũgacoka na indo ciaku ciothe. Nĩguo. Na tondũ rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, ngwenda ũtwĩre namba cia thimũ, no twĩre haha tũrũgamĩte nĩ ha, nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka gũgũcerera, mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra ngũrũwe, ona mũndũ ũngĩenda kũnyita ũtaro waku wa mũthia. Ino nyende ũrorete harĩa nĩgetha ũtũtarĩrie. Haha marĩtwa njĩtagwo Steven Njoroge. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, namba citũ cia thimũ nĩ 0769 442241. Harĩa tũkoragwo itũra rĩtagwo Kĩanjogu, wĩ Limuru Road. Wahĩtũka Ndenderũ, ũrorete Limuru, nĩ kuma hau next nĩ Kĩanjogu. Nĩ ũgũtũkora hau. Tũgũkwenderia nyama wega, nĩ ũkũrĩa pork hau, na ũngĩhũra na icio ũkĩenda twana, ng'ima, indo cio ngũrwe ciothe, size ciothe twĩ nacio. Nĩguo. Kĩu nĩ gĩthomo kĩega. Nĩguo. Na thengiũ mũno mũno mũno. Ĩĩ. Na ũngeithie ndagĩtarĩ, ũnjĩre ndagĩtarĩ waku etagwo atĩa? Etagwo Dr. Kariuki. Kariuki. Ĩĩ. Ũmũgeithie mũno. Nĩngũmũgeithia. Na mam nĩ ũndũ wa gũtũrugĩra Ĩĩ, gakũrwe ĩĩ, wega. na- ĩĩ, na kũmũrugĩra Thengiũ mũno. gakũrwe. Nĩ ũcio mwatinda mũkĩona agĩtũrugĩra gakũrwe. Gĩthomo kĩega twarĩkia gũthoma kuma gũkũ Davisti. Mũgũnda ũyũ nĩ ũhotete gũkorwo ũgĩkũria ngũrwe na njĩra nene mũno. Na arĩa othe makoretwo magĩtwandĩkĩra hihi Kĩmiti no twende gũthoma ũhoro wĩgiĩ ngũrwe, ũrĩithia wa ngũrwe. Na ningĩ arĩa othe makoretwo makiuga Kĩmiti twarĩithia ngũrwe tũtirĩ na kũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩtwara. Nĩ warĩkia kuonio atĩ onawe hau hanyu no ũhote kũrĩithia ngũrwe, na ũhote kũhingũra handũ ũkoragwo ũkĩendithia ngũrwe ciaku na andũ magakorwo makĩrĩa. Nao arĩa makoretwo makĩenda handũ haga gũka gũkĩrĩa ngũrwe rĩ, rĩu mũtiakĩona handũ hega mũrĩgĩũkaga mũgakorwo mũkĩrĩa gakũrwe kanyu. Ngacokia ngatho cia mwanya we twakorwo tũrĩ o nawe o kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩakinya rĩa kuga twĩrĩganwo maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma kuma gũkũ. Tũcokerie Ngai ngatho, tũcemanie nawe kiumia gĩũkĩte. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi. Tuganĩre hamwe twaririe. Rĩu nĩ njikare thĩ nyambie gũtarũra mbaru cia ngũrwe. Ewa ewa, na ũmũthĩ tũraria na mũndũ wĩtagwo Dida, kameramani Dida. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere? Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ, nĩ Nice Extra Premium. Mam, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa, nĩyo Modern Furniture Pacific, rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno, nĩyo The Giant Showroom, haha Kimbo, Ruiru, Thika Super Highway, Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye, na wagũra twakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ Section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Viusasa brings you Ahadi. Ingia mapema kidogo. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Unaenda wapi? Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia wa babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro thaa 3 Ucia Samson Talam na andũ angĩ 5 kũhingũrĩrwo thitango ya kũraga Albert Ojwang. Maabitha a borithi kuorotwo nĩ marũrũ ma kũng'ethanĩra na arũrũngani. Nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong, no one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. Munini wa president kuga thirikari nene nĩ kũhũra thirikari cia kaunti njeki. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa 3 cia ũtukũ tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkire kuma rĩrĩa gũthererũkire makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ mwaro handũ-inĩ ha Ikua wa Mboci, handũ-inĩ ha Michael Jenga. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Liz Wangari harĩ mũmemerekia witũ na njĩra ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩanjĩrĩria ũhoro wĩgiĩ SHA, igoti nene nĩ rĩkĩrĩire nganja gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa igoti rĩa o mũhaka rĩa SHA rĩrĩa akenya makoretwo makĩrengwo kuma mĩcara-inĩ yao. Igoti riugĩte thirikari kũrenga gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa mũcara wa mũthingi wa akenya nĩ mũgarũ na watho, kuona mũcara ũyũ ũkoragwo ũcerehũrĩtwo igoti rĩa PAYE, ũguo gũtiga akenya makĩrengwo igoti maita macio merĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Maya mokĩte ũrĩa thirikari yugĩte makĩria ma andĩkani 400 matiratũma mbeca iria mararenga andĩkwo, na ũguo maya kwaga kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Karega wa Mbuthia no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Akenya arĩa andĩke mena gĩtũmi gĩa gũkenererũka thutha wa igoti nene gũtetia wagĩrĩru wa kũrenga igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.75 kuma mĩcara-inĩ yao kwerekera mũbango wa ũrigitani wa SHA. Igoti riugĩte ti kĩhoto Akenya arĩa andĩke kũrengwo gĩcunjĩ gĩkĩ mũcara-inĩ wa mũthingi, amu nĩ makoragwo marengetwo gĩcunjĩ kĩngĩ rungu rwa igoti rĩa PAYE. No na gũkĩrĩ ũguo, igoti rĩtiheanĩte itua rĩa mũico igũrũ rĩa wagĩrĩru wa igoti rĩa SHA. Mũcirithania Chacha Mwita akiuga kũrĩ na cira ũngĩ igoti-inĩ ũrĩa ũratetia watho ũrĩa SHA ĩcuhĩtio. Maya mokĩte o rĩrĩ rũhonge rwa SHA rugĩte andĩkani marĩ na mathirĩ ma ciringi birioni 21, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene harĩ mũbango wa ũtungata wa ũrigitani kũrĩ mũingĩ. So far we are owed 21 billion shillings out there. 21 billion shillings that is owed by employers. And it is very important that we work very closely with the employers so that we recover this 21 billion shillings so that we can also reimburse hospitals. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Mercy Mwangangi augĩte nĩ mambĩkĩte kambĩini guothe bũrũri-inĩ ya gũteithĩrĩria andĩkani nĩguo kwandĩkithia aruti ao a wĩra harĩ mũbango wa SHA o hamwe na gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra watho ũyũ. And so starting today for the next 6 weeks across the country, we will be coming door to door to each employer to ensure that you're compliant with your remittances to the Social Health Authority. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ Frederick Oruga augĩte aruti aingĩ a wĩra wa mũingĩ nĩ makoretwo makĩruta igoti rĩrĩ, agĩikia rĩtana kũrĩ honge itarĩ cia gĩthirikari gũtigĩrĩra nĩ marenga na gũtũma gĩcunjĩ kĩa igoti kũrĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA. So far we have 98,112 employers that are in the system that have already given their details, the number of employees that they have, their KRA PIN, and so many other details. On the public sector side, we have recorded a lot of progress. All the employers in the public sector are compliant except 4 counties. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Thengio Karega nĩ riboti ĩyo. Komanda wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndanyi nĩ erĩire bamĩrĩ ya Boniface Kariuki mwendia wa mask ũrĩa warathirwo atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩkuoneka. Akĩaria arĩ mũciĩ-inĩ gwa Kariuki mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gũtwarĩte ndũmĩrĩri ya mũnene wa borithi Douglas Kanja, Ndanyi orĩtie Akenya matige gũkuithia thigari ciothe mũrigo wa arĩa nini makoretwo na mahĩtia. Gũkũ Boniface Kariuki agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kumana na nguraro cia kũhũrwo rithathi ya kĩongo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Arata na andũ a itũũra mararoka gwa Kariuki o mũthenya kũũmĩrĩria bamĩrĩ. Ũmũthĩ kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndani hamwe na maabitha angĩ anene magĩcerera bamĩrĩ ĩno na kũmerĩra atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩgũthingatwo. Yule ambaye anafanya kitu ambacho ni cha kiko kinyume na maadili yale watu wanataka, tunaweza kumtoa alafu sheria iweze kuchukua mkondo wake. Agĩthoma ndũmĩrĩri ya mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja, Ndanyi augĩte maabitha erĩ arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ nĩ marĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ gũkũ makĩũria mũingĩ kwaga gũkuithia thigari ciothe mahĩtia ma anini arĩa maregenyũka mĩtugo. Let me make it clear that we do not condone police brutality or misconduct in any form. The action of a few must not therefore overshadow the thousands of officers who serve this country every day with honor, respect and commitment. That is why we are taking the firm steps through better training, closer engagement with the communities, and stronger accountability systems to make sure such tragedies never happen again. We are building a service that is professional, accountable, and above all, humane. And all Kenyans, we ask that you work with us as we build a police service that truly serves the dignity, with empathy, and with justice at its core. Andũ a bamĩrĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo gũkũ makĩũria thirikari ĩrũgamĩrĩre marĩhi ma thibitarĩ marĩa marathiĩ na mbere kuongerereka oro mũthenya. Mwanake ũcio nĩwe ũrarĩ tegemeo ya bamĩrĩ ĩno, mbiru nĩ yakinya mirioni 1 na ũrathiĩ na mbere kuongerereka. Tũrie thirikari metĩkĩre gũtũkinyĩra mbiru ĩyo, mwanake ũcio thiĩ na mbere na gũthondekwo na kwahoteka president witũ His Excellency William Ruto na Deputy President witũ Professor Kithure Kindiki, tafadhali mũke tũnyitanĩre kũrũgama na bamĩrĩ ĩno, tũtigĩre nĩ magĩa na nyũmba njega, tũtigĩre mwanake ũcio nĩ athondekwo na ahona na mbiri yothe yarĩhwo nĩ thirikari. Naambia kuna change, lakini mimi mwenyewe sijaona change. Sasa mimi nashangaa sana, kulingana naambiwa kuna change, lakini madaktari wanatupea hope, wanatuambia mtoto atakuwa sawa. They told that we still have to cling on hope. That's what we are waiting for, the best. Yeah, we are still praying and hoping. But our dear cousin, brother and son can still talk. Our hope is to see this guy back into his job, because he is one of the breadwinners of this family. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ ahĩtũkĩtie andũ atandatũ makorwo makĩhingũrĩrwo thitango cia kũraga mũrutani Albert Ojwang. Ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria, gatagatĩ ka ekwĩrwo acio atandatũ nĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ obici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, IPOA nĩ ĩrĩkĩtie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwarimũ Albert Ojwang ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi, na ũira nĩ atĩ nĩ kũragwo oragirwo. Thutha wa kwamũkĩra riboti ya IPOA mũthenya wa Kiumia, obici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩrathugundire timu ya maabithaa ayo gĩkĩro kĩa igũrũ arĩa thutha wa kururia bairũ ĩno mendekithĩtie thitango cia ũragani gatagatĩ-inĩ ka ekũĩrwo atandatũ. Ekwĩrwo aya nĩ hamwe na maabithaa atatũ a borithi arĩa nĩ OCS wa Central Samson Talam, James Mukhwana na Peter Kimani. Ekwĩrwo acio angĩ nĩ John Ngige wa Gĩtaũ, Jean Amito Abwao na Brian Mwaniki wa Njowe. Mĩarahũko ya mũthenya wa Jumatatũ nĩrĩo atandatũ aya makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra gũcokia thitango cia ũragani. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ akindĩrĩte atĩ ekwĩrwo aya makinyĩtio igoti-inĩ na gĩcibao kĩa 204 kĩa uni wa mawatho na maherithia mamo kĩrĩa gĩkoragwo gĩathĩrĩirie iherithia rĩa ũragani. We understand the state wants to charge purely for the purpose of Wednesday's riots. And that is the pressure. My lady, that cannot be allowed to go on record, surely. Maintain. This court will appoint an advocate to you until Mr. Kinuthia comes in. Yes. So that in the interest of the accused person, at the very maximum, he could even have two advocates. In fact, you need to agree with the state. Do you want the plea to be taken first, or do you want mental assessment to be taken? We'll talk. The Broto Ondimu is a bit. Ekwĩrwo ayo na kũrĩ ũguo maticoketie thitango ici na itũmi cia atĩ amwe ao makinyĩte igoti-inĩ matarĩ na ũrũgamĩrĩri wa mawakiri. Othe mathĩtwo macoke igoti-inĩ mũthenya wa kerĩ thaa 4:30 cia rũcinĩ. Simply it shows the incompetence of the state. Because the state, if they knew the law, they know that no plea will be taken for murder without an accused person having an advocate. How I pray that this now becomes the last time that we are coming to court today to take plea on a person who was in the hands of the police. We want to believe that the safest place should be a police custody. When we can't have safety in the police custody, then we have a problem. Have a lovely afternoon. Maabithaa a borithi arĩa makinyĩtio igoti-inĩ makoretwo makiuga atĩ matwarithirie Albert Ojwang nginya gĩkuũ-inĩ gĩake kũrũmĩrĩra watho ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ mũnini wa mũnene wa borithi ũrĩa ũrĩkĩtie kwĩyeheria obici-inĩ kwa ihinda Eliud Lagat. Lagat nĩ arĩkĩtie kũneana ndũmĩrĩri ĩrĩa andĩkire na wakiri wake kũrĩ IPOA. IPOA na ODPP meranĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũnyitĩkana na mahĩtia cira-inĩ ũyũ ũtegũtacũkĩrio makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kũgana kwa riboti ya kĩũngano gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa IMLU yonanĩtie atĩ maabithaa a borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z ya mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria, riboti ĩyo ĩhithũrĩtie ũgondereru honge-inĩ rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ na kwagararwo kwa ihoto cia ũmũndũ. Yes, please go ahead. Riboti iria ciũnganĩrĩirio kuma thibitarĩ itiganĩte na ũthuthuria wa mĩĩrĩ nĩ kĩũngano gĩtarĩ kĩa thirikari kĩa IMLU kĩrĩa muoroto wakĩo nĩ kũnina mũtugo wa andũ gũtũngio ibera cionanĩtie ciĩko cia maobitha a borithi arĩa makoretwo makĩgarũrũka mũingĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩgitĩra. Failure to address this and previous crisis is rooted in the country's persistent lack of accountability, especially at the command level. While a few junior officers have been prosecuted in high-profile cases, such as the murder of the lawyer, Willie Kimani, most violations go unpunished. The doctrine of command responsibility, though enshrined in Kenyan law by the International Crimes Act of 2011, remains largely underutilized. Arĩa makoretwo magĩtũngio ngero cia kũragwo, kũnyitwo mĩgwate na gũikio ngono na njĩra nene makĩonekana marĩ arũme, ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie maitho-inĩ ma mũingĩ ta ũndũire mũhĩtũke nĩ mabinda. Kenya National Commission for Human Rights is being strapped dry because their budget allocation is next to ensure they can only pay salaries and they cannot work to serve Kenyans. Similarly, the way IPOA is being frustrated, yet the institutions that I still hold are quite useless. Like the NCIC, they're getting a higher budget allocation, yet we do not see the work that they're doing. Mũcirithania mũnene wa tene David Maraga akĩenda mogarũrũku matabanio rũhonge-inĩ rwa borithi augĩte gũtirĩ bĩndĩ bamĩrĩ iria endwa ao makuĩrĩire mũrũrũngano-inĩ na angĩ makĩũra kaimana mangĩbora ironda cia ngoro iboto ciao itathingatĩtio. For survivors and families, every day without resolution deepens their trauma. Consider the mother who waits years for answers about her disappeared son. Maobitha arĩa marebitha ũthiũ na kũbũthĩra ngari itarĩ na namba nĩ mamenereirio gũkĩrĩkana marabũthĩra wara ũcio nĩguo kwĩthema ũigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Rũhonge rwa borithi rugĩte nĩ wĩharĩirie kũgitĩra mũingĩ tarĩki 25 mũthĩ ũrĩa ũbangĩirwo mĩrũrũngano mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rugĩte ũgitĩri nĩ ũkambĩkwo na njĩra ĩgwete na oho nĩ rũkang'ethanĩra na arĩa magekinya thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno gũcambicũra muoroto wa mĩrũrũngano. Rũhonge rũrũ rugĩte maabithaa othe arĩa mena mahĩtia kana arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhũthĩra hinya mũkĩru kana kwagarara watho nĩ mekuoerwo makinya ma kĩwatho hatarĩ na mũthutũkanio. Waithera Nduati wa Mwangi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Rũhonge rwa maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwĩranĩire kũgitĩra mũingĩ tarĩki 25 kiumia gĩkĩ mũthĩ ũrĩa ũtanyĩtwo ũrĩ wa mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku ya kũingĩra mbunge-inĩ, rũkiuga kwĩna meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra barabara iria ikahũthĩka ciĩna ũrangĩri wa kũigana. Rĩu ona rũciũ ningĩ twĩna press conference ya kuonania maandamano maya rĩ marĩanjia na nĩ bara ĩrĩkũ hihi acio metĩtie maandamano macio marenda kũgera bara ĩrĩkũ, tondũ tũhote kũheana security ya kũigana tũrĩ rũhonge rwa borithi tuone atĩ maũndũ maya nĩ matwarithio ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ na mwario wa rũhonge rwa maabitha a borithi Mũciri Nyaga augĩte ngero iria itabanĩtio nĩ maabitha a borithi ti mũtugo wa rũhonge rũrũ na arĩa othe magarara watho nĩ mekũng'ethanĩrwo nao nĩ watho. Marĩa tũkoretwo tũkĩona ica ikuhĩ reke assure Kenyans ti atĩ nĩ reflection ya National Police Service yenyewe, na ndĩrenda kwĩra mũingĩ atĩ accountability process thaa ici ĩrĩ igũrũ biũ na gũtirĩ nganja mũndũ wothe ũroina sheria no mũhaka sheria ĩyo ningĩ ĩmũbuate. Na kumana na gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 19 mwena wa Mwĩki ũrĩa warathirwo nĩ abitha wa borithi ũrĩa wacokire gwĩthara na nduthi, matharaita ma maabitha arĩa marĩ mwena ũcio nĩ moetwo gũtabania ũthuthuria wa mĩcinga. Mũndũ wothe warĩ na mũcinga mĩena ĩyo, mĩcinga ĩyo yothe already nĩ ĩigĩtwo kando, na nĩ kuonania atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũkoiga no mũhaka tũkorwo andũ transparent, no nginya tũkorwo andũ a kũiga maũndũ waziwazi, gũtirĩ kĩndũ tũrahithĩrĩra. Ona mũingĩ ũkĩonekaga kwaga wĩhokeku na maabitha a borithi nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na maabitha aya kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Tukaba tuikire ukinya hau tukinyite wona twacokereria twina riboti ingĩ makĩria. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa Itugĩ tũramũrĩka Diana Kamande ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũteithia atumia a ndigwa. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci cabaci gũthakara ĩ ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu ĩtia kabagara. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ũka Thika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records, IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, the highway to future success. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Ĩtwacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Tarĩki 43 mweri wa gatandatũ ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa gũkũngũĩra na kũririkana atumia a ndigwa na kũririkana mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra. No Diana Kamande ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra wa gũtetera ihoto cia atumia a ndigwa arauga tũrĩ o kũraihu harĩ kũrũmbũiya mabataro mao, na ikinya rĩa mbere nĩ kũmatambũra ta gĩkundi kĩa mwanya nĩguo mahote kũiyũkio ũrĩa kwagĩrĩire. Gathoni wa Njehia nĩ aratarĩria thabarĩ ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ya mwanya ya Itugĩ. Wabici ya Diana Kamande ĩihũire ngoga nyingĩ iria anaheo nĩ ikundi itiganĩte kumana na wĩra wake wa kũrũĩrĩra ihoto cia atumia a ndigwa. Nĩ makinya maingĩ atacũkĩtie ma kwagĩrithia mĩtũrĩre ya atumia a ndigwa, na rĩu ũrĩa ũrĩ mbere yake ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na watho wa kũgitĩra atumia a ndigwa. Nĩ tũretia gũkorwo na secretariat ya andũ arĩa makuĩrĩirwo, secretariat ĩrĩa ĩrĩtaraga thirikari, na gũtingĩkorwo na secretariat ĩno gũtarĩ na act of parliament ya kũhĩtũkia secretariat ĩrĩa ĩkoragwo na chairperson, secretariat ĩgũkorwo na board, secretariat ĩgũkorwo na aruti a wĩra ĩrĩthikagĩrĩria makaya ma atumia na athuri arĩa matigĩtwo no na ciana, tondũ in most cases ũngĩthiĩ kũrĩa gũkuĩtwo ũthiaga ũkahĩmbĩria mũtumia ũcio ũrakuĩrĩirwo kana mũthuri, ciana ikoragwo hau nja igĩthaka, no ũrũmbũyagia ciana icio, ciana icio citikoragwo cikuĩrĩirwo o ũrĩa mũtumia kana mũthuri akuĩrĩirwo nĩ mwendwa wake, ciana ikoragwo ikuĩrĩirwo nĩ mũciari wao, na nĩkĩo nĩ tũrorete na tũkona kwĩna mwanya ũcio. Ũmwe wa maũndũ marĩa kũringana na Diana marahinga mĩbango ya kũrũmbũiya atumia a ndigwa nĩ kwaga ithabu ikinyanĩru rĩa atumia aya bũrũri-inĩ. Atumia na athuri a ndigwa matarwo wega. In 2019 niĩ gwakwa ũrĩa wokire hĩndĩ ĩyo ya gũtara nĩ ndirikanaga aiyũrĩtie nginya fomu akandĩka single. Nĩ nĩ ndamũririe nĩ wanjũria status yakwa, akĩnjĩra nĩ wanjĩra ndũrĩ mũthuri, already nĩ atikire single. It means ona andũ arĩa magakorwo magĩtara na hĩndĩ ĩyo na including widows na widowers makorwo mekĩtwo sensitization nĩguo tuone the exact number. Otherwise tũra deal na 1 million whereas nĩ tũramenya nĩ makĩria ma mirioni 4 tũrarĩrĩria, na hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrĩria andũ arĩa ũtaramenya ithabu rĩao wega nĩ hinya policy gũcreatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ hinya resource distribution gwĩkwo, tondũ ũkĩarĩrĩria nona mũmbunge akĩarĩrĩria constituency yake na kĩgĩna kĩrĩa arenda, o women rep makĩarĩrĩria county ciao makoragwo makĩarĩrĩria kũringana na ithabu rĩrĩa rĩoyetwo hĩndĩ ya voter registration nĩ IEBC. Na ithuĩ tũkĩarĩrĩria atumia na athuri a ndigwa tũra depend mũno mũno na kĩrĩa bũrũri ĩkoragwo ĩrorete. Bũrũri ĩroraga ithabu rĩa KNBS. Diana ambĩrĩirie gĩkundi gĩa kũrehe hamwe atumia a ndigwa tondũ onake nĩ anyuĩrĩire gĩkombe kĩu na maũndũ marĩa agereire magĩtũma ende gũtuĩka mũgambo wao. Andũ aingĩ makoretwo makĩaga gũthikĩrĩrio, koguo tũkarora ũhoro wa kũmũthikĩrĩria na nĩguo eitũrũraga ngoro tũkamũnyitũkia hau. Nona o rĩrĩa mũraranĩria na mũndũ ũkamenya mũndũ ũyũ thĩna wake nĩ economic empowerment, kana mũndũ ũyũ thĩna wake ũyũ ona nĩ cira wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ igoti-inĩ, kana nĩ cira twagĩrĩirwo gũikara thĩ na twaranĩrie. Na gũkũ gwitũ nĩ tũ-encourageaga mũno kĩndũ gĩtagwo arbitration na mediation. Tũtiĩtĩkĩtie gũtũra igoti-inĩ tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ na mbia, nĩ arakuĩrĩirwo. Njĩra imwe iria andũ mateithagia atumia a ndigwa nacio Diana arauga cikoragwo cirĩ cia kũmanyararithio na makĩria handũ ha gũtuĩka mwĩgĩtio na kũmathikĩrĩria. Andũ nĩ mahĩtagia mũno gwĩciria need cia atumia a ndigwa na athuri arĩa matigĩtwo ĩ atĩ nĩ kũmahe nguo, kũmahe mĩtu, icio nĩ siasa. Need cia andũ arĩa matigĩtwo nĩ kũmarũngĩra mawatho marĩa mogomete, mahote kuona ihoto ciao na mahote kũruta biacara na mahote gũikarania na community matekũgio nĩ mũndũ. Icio nĩcio specific needs, na ndĩrauga from experience. To hĩndĩ ĩrĩa mwacokanĩrĩra andũ a wendi mwega mauga atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arute nguo ciake iria itaramũigana, iratũ iria itarĩ ndarũku mũno, wacokia mũndũ ũcio handũ hangĩ. Actually ithuĩ nĩ tũregaga. Arauga andũ nĩ matuire kũnyamario kwa atumia a ndigwa tondũ wa mũtugo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ arĩa marahĩtũkĩra ruo kwaga kwĩyumĩria gwetha kĩhoto. Ũkaigua mũndũ akwĩra ona nĩ mũthuri wakwa akua ĩ, ona niĩ nĩ ndatunyirwo indo, na mũndũ no gwetha ethaga indo ingĩ. Ngĩkira ũguo ngĩĩra andũ nĩ mamenyerire gũkua maũndũ tarĩ kawaida. Ũcio wa gũkuĩrwo na kĩeha ũgatũma mũndũ ũyũ agacoka thĩ njĩra-inĩ ya kĩmũhuko na kĩmũtũrĩre-inĩ. Tukauga ũhoro wa economic empowerment, mũndũ ũcio ĩ hinya wake wa kĩmũhuko na wa kwĩrera na kũrera twana tũrĩa atigĩrwo. Na maũndũ maya mekĩkagĩra atumia acio a ndigwa na athuri, onao nĩ mathiragĩrwo nĩ hinya ũcio tondũ nĩ mũndũ ũrĩa maranyitanagĩra nake. Na tũgĩkũngũĩra mũthenya wa atumia ndigwa thĩinĩ wa thĩ, Diana arauga thabarĩ no ndaya, no nĩ erutĩire gũtigĩrĩra nĩ agĩa na maciaro, na o mũtumia ahonokia kuma irima-inĩ rĩa kwĩyaga amũtaraga ta ũhotani mũnene. Ingĩteithia mũtumia kana mũthuri ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mwendwa wake na nyone mũtũrĩre wake nĩ wanjia kũgacĩra, kana ona ngoro yake nĩ yanjia kũhona, njiguaga ngoro yakwa yakena mũno na ngamenya ndaruta wĩra wa Ngai, tondũ nĩ nyonaga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akorwo anjigĩte muoyo, na ngageria kũrora ihoto iria mona, ngona mũndũ ũcio nĩ aumĩra, nĩ akinya mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ, na gũtirĩ hĩndĩ agacoka rũĩ rũu rwa mathĩna macio magũkorwo akĩgio nĩ bamĩrĩ rĩngĩ kana society. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Diana Kamande, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mĩrũrũngano ĩrĩa yatanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya thayũ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ndĩathirire hatarĩ na wanangi na ũthũkangia wa biacara itiganĩte, nyingĩ ikĩhanĩka taũni-inĩ ngũrani, ahũri biacara magĩtũngio hathara ya mamirioni ma mbeca. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nginya Laikipia, supermarket cia Cieni iria mwambĩrĩria wacio nĩ mũmbunge Njoroge Wainaina wa Kieni nĩcio cierekeirio matũkũya nĩ arũrũngani kũrũmĩrĩra kura yake ya kũhĩtũkia ndereti ya watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025. Mwandĩki wa mohoro Kamau wa Mwangi no ũramũrĩka tharĩkĩra ĩno na harĩa atigire biacara ĩno thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z. Arĩ na ariũ a ithe witũ nĩ niĩ mwene Cieni ĩrĩa ndĩracinĩirwo ngoroba ya ngiri ya nyũmba ya ngoroba 5 kĩroko kĩmwe ndĩrokĩra ndĩ millionaire, ndĩrakoma ndĩ mũthĩni wa Kongoya. Ona thengia wa ũkorwo ĩgĩte ũthiũ mwerũ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku, mwambĩrĩria wa supermarket ya Cieni ũrĩa nowe mũmbunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina ndangĩeciririe atĩ thĩinĩ wa thikũ igĩrĩ itua rĩake rĩa kũhĩtũkia mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 nĩ ũngĩamũtũngirie hathara ĩtahana. Mathaa-inĩ ma thaa 9 tarĩki 25 mwaka mũhĩtũku, gaka nĩko karĩ gacũmbĩrĩ ka mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ cia Nyĩrĩ na Nanyukie, biacara cia mũmbunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina igĩtũngio marũrũ ma arũrũngani. Marĩ aingĩ mũno, nĩ makĩria ma andũ ma 2,000 hakuhĩ 3,000 arĩa mokire ndimenyaga, maumanire na gũkũ kĩanda magĩũka mambatĩte, rĩu moka mambatĩte makĩrigicĩria roundabout ĩno, marigicĩria roundabout ĩno kwambĩrĩria gũikĩria thigari mahiga, thigari ikĩhũra rithathi na tear gas, igĩcoka igĩthiĩ rĩrĩa ciakĩririo hinya, rĩu ikiuga nĩ icoke marĩa magĩranire marĩ aingĩ, nĩrĩo rĩu kwabunjirwo na gũkĩambĩrĩria kũiywo. Michael Ngũnjiri ũrĩa nĩ mwendia wa matunda kĩbanda-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ mita inyihĩire 60 kuma supermarket-inĩ ya Cieni aratarĩria atĩ kamũira nduka ĩyo ĩtharĩkĩirwo nĩ kwambĩte gũkagĩa ngucanio hiũ gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi arĩa mageragia kũgirĩrĩria nduka ĩyo gũtharĩkĩrwo. Ngucanio ĩrĩa yaheire nyanake mweke wa gũtharĩkĩra mabiacara mangĩ kamũira makinyĩire supermarket ĩyo. Na ngiuga hinge indo ciakwa harĩa nĩ ciairwo, ona makũnia makĩiywo na bucket ciothe, rĩu nĩ ndorire nĩ kweha, niĩ no gwĩthira ndethiĩrĩire makwa, rĩu ndacokaga kuona TV-inĩ andũ nĩ mabunjire gwa Cieni, ngona amwe morĩte na miuto, arĩa angĩ ma TV, arĩa angĩ mĩtu na arĩa angĩ maguta maigĩrĩire ciande morĩte. Taũni-inĩ ya Nanyukie mwaka ũmwe thutha wa gũcinwo kwa ĩmwe ya nduka igĩrĩ iria mũmbunge ũcio akoragwo nacio kaunti-inĩ ya Laikipia, maũndũ mahana ta ũũ. Ĩno ĩrĩa yaiyirwo no ĩracokereria, nayo ĩrĩa ĩngĩ yacinirwo ĩgĩtigwo ĩrũgamĩte gatagatĩ ga taũni ĩyo thutha wa waki wayo gũkwama. Ti ũndũ wa ũngai ũcine nyũmba ya mũndũ ya ngoroba 5, niĩ ndĩ mawĩra makwa ndutaga, niĩ nĩ niĩ rĩrĩa kwarĩ COVID ndarutire rori metu rori 3 kũhe andũ a kuma o kũrĩa kĩhatha gũka njũkĩte ũguo ngerekeria kangemi o nĩgetha ndeithie andũ aitũ arĩa matarĩ na gwa gũthũkũma, nĩo marangarũkire kĩroko kĩmwe, mũndũ wathe ndarĩ mwĩki wega. Marũrũ ma ngero icio mũmbunge ũyũ amonanirie mweri ũmwe thutha wa tharĩkĩra igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Mũrũgũrũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, kũrĩa athaithaga mũingĩ gũcokia indo iria waiyire kuma nduka-inĩ ciake. Gũkũ mĩciĩ no kũiyũire firiji ciakwa, mariko makwa, washing machine ciakwa. Angĩkorwo no kũhotekeke, tũtirenda cira wa borithi, mere matũcokerie indo citũ. Hĩndĩ ĩyo Kristiano nĩ ũkũgĩa na cama gũkĩra ũrĩa ũrĩ rĩu. Na rĩrĩ imwe cia nduka ciake ithiĩte na mbere gũcokereria o kahora. Riboti cia atĩ nĩ gũthagathagĩtwo mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa mahurũkire tarĩki 25 mwaka mũhĩtũku gatatũ ga kiumia gĩkĩ nĩ kũgĩte guoya gatagatĩ ka onjoria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, aingĩ makĩũria arũrũngani gũkaga kũhutia biacara cia andũ. Na no nyende ũndũ ũcio ndũkanacokereke rĩngĩ thĩinĩ wa Shini supermarket, tondũ nĩ tuonire hathara nene mũno ya andũ makĩũragĩrwo harĩa, na mũthenya ũcio no tumĩre tũkahande tũkagwatie mũcumaa nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩu. Maandamano nĩ mekwo na andũ moe mathige mathire barabara gatagatĩ, no mareke arĩa maruta biacara marute biacara ciao, tondũ nĩ hathara nene mũno. Mũndũ arokete wĩra ũgacoka kũinũka ndũrĩ kĩndũ na biacara ĩyo ũrĩ na rũni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tũgĩcokereria riboti-inĩ citũ cia mwanya, tũramũrĩka itemi rĩa nenda cia ũkinyanĩria harĩ mĩrũrũngano ya andũ ethĩ. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Twacokereria mwaka ũmwe kuma obici ya CDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu ĩthũkangio na gũcinwo ndĩrĩ yakwo werũ o tiga obici ya commissioner kana mũnini wa commissioner wa Gĩkũyũ ĩrĩa yekĩrĩirwo rũgiri. Matũkũya marĩa marĩ na andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z nĩmo macũngĩrĩirie mbĩtĩka ĩno na kũrehe hathara ĩno ya ũici, kũrĩa ekũĩrwo 9 mathitangirwo igoti-inĩ magĩkwĩrwo nĩo mabangire ngero ĩno. Mwaka ũmwe nĩ kũrĩ ikinya o rĩo rĩothe rĩoetwo na merekirie ma andũ aya ethĩ nĩ mathikĩrĩirio na kũhingio hihi. Mwandĩki wa mohoro kuma kaũntĩ ya Kiambu Charles Gĩkuga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Njũgitano ĩno yacũngĩrĩire gũthũkangio kwa wabici ya mũnini wa komĩcina Kikuyu na wabici ya CDF cia Kikuyu, ũndũ ũmwe na wabici cia NHIF hĩndĩ ĩyo igĩthũkangio na gũcoka gũcinwo hamwe na ngari igĩrĩ iria ciarĩ gũkũ. Thutha ũcio hakabania mũrũrũngano ũyũ na cira wao no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Kiambu. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe waragia mũgarũ na finance bill ya hĩndĩ ĩyo, ithuĩ ta ateti nĩ twanyitirwo niĩ Kĩgatho wa Kĩonyue na andũ angĩ 9, na cira witũ no ũthiaga na mbere kũrĩa Kiambu. Rĩu mĩaka mĩeri 9 nĩ mĩthiru, na twete mweri wa 11 kuma twanyitirwo, na cira ũcio ndũkĩrĩ wagĩtuo. Gũcaragio aira arĩa makĩrwo moke makiuge arĩa magĩcinire wabici ĩno, na nĩ tũgetereire tondũ ũndũ ũcio wĩ igoti-inĩ. Andũ aya ethĩ a rika rĩa Gen Z maugĩte matirĩ mahingĩrio maũndũ marĩa merĩirwo nĩ thirikari hĩndĩ ĩrĩa mamenyitĩte mbaru na gũthura atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ gwa kahinda gaka. Kũbatiĩ gwĩkwo rĩ, mũtongoria wothe agĩe na meciria ma gũthikĩrĩria mwananchi ũrĩa aroiga, e mũgĩ kana e mũkĩgu, tondũ mwananchi ũyũ nĩwe wandĩkĩte mũndũ ũyũ wĩra. We are the bosses. Na rĩu twaga gũthikĩrĩrio rĩ, ona ũgĩa gũthikĩrĩria ũrĩa kwandĩkĩte gũgũthiĩ atĩa? Maũndũ nĩ merĩ, either ũbutwo wĩra, either gĩa thayũ kana kĩa hinya. Rĩu nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo hũthĩre kiugo gĩkĩ, angĩkorwo mena mũtwe mwega nĩ mathikĩrĩrie ground nĩgetha kũhorere. Marakara marĩa marĩ namo maratũma mone tarĩ kũnyanywo maranyanywo, makiuga matirathikĩrĩrio ona kana mũkayo wao kũiguo nĩ thirikari, na ũguo maraumĩra kũrũrũngana nĩguo mathirwo nĩ matũkũya mao. Kũgĩkinya atĩ matigũkorwo mahingĩirio maũndũ marĩa merirwo, matirĩ hingo marĩrũgama gũthiĩ na mbere na demonstration, tondũ ũngĩ pledge kĩndũ na ũcoke ningĩ wage kũnengera mũndũ ũcio pledge kĩndũ kĩu, ũmenye mũndũ ũcio nĩ thirĩ wamwĩkĩra, na matigio makenete angĩkorwo matirĩ maraneo kĩrĩa merirwo. Na thirikari ĩna mbia nyingĩ, mbia icio marahota cia SHA, Na ingĩ marota cia house, cia house levy na magoti marĩa maratwĩkĩra manene macio nĩ magoti mabatiĩ gũkorwo makĩandĩka andũ othe metagwo Gen Z na matarĩ wĩra mandĩkwo mawĩra mao. Rĩu akenya maimbĩte no matirĩ na gwa kũhuhũkĩra, na rĩu nĩkĩo maroria thirikari gũcenjia mũgendere wayo. Unajua nyinyi vijana ni watu wazuri sana. Na gũtegera akenya gũtũ nĩguo ũtheri ũrĩa monete ũrĩ karĩma-inĩ ũmamũrĩkĩre na macokie mwĩhoko ũrĩa monete warĩ ho na wathani ũrĩa ũrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ. Tũtingĩkoma maheni nĩ moru, no angĩtũhingĩria kĩrĩko kĩrĩa atwĩrĩire rĩ, nĩ twatigana nake. Tondũ kũringana na ũrĩa atwĩrĩire abatiĩ kũhingia ũrĩa atwĩrĩire. Bottom up, tigo tũruta igũrũ atũtware thĩ, nĩma nĩ gũtũruta thĩ atũrehe igũrũ. Rĩu we kũringana na niĩ areka ũrĩa atatwĩrĩire, nĩma. Rĩu mũingĩ ũthiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria thirikari kũmathikĩrĩria na kũmahingĩria irĩkanĩro iria ciothe merĩirwo nĩguo mbũkĩrĩra gatagatĩ ka akenya na thirikari ĩhorere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengiũ Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ kana itemi rĩa nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ rĩtingĩhithĩka kuona kũrũmĩrĩra itemi rĩrĩa cianyitire gũkinyanĩria mogarũrũku mwathanĩre-inĩ wa thirikari kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z. Andũ ethĩ mahũthagĩra mĩtambo ya Facebook, X na nginya ngurubu cia WhatsApp kũbanga na gũka hamwe nĩguo mabange ũrĩa mekũng'ethanĩra na thirikari na marigĩrĩria thirikari ĩkĩoya moko na igũrũ na kũmathikĩrĩria. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Kabura Wacege nĩ atũcorera mbica ya itemi rĩa nenda cia ũkinyanĩria harĩ mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka ũmwe kuma rĩrĩa yahanĩkire mwaka mũhĩtũku. Itua rĩa kũira hunyo wa karagita ka andũ ethĩ rika rĩa Gen Z mwaka mũthiru nĩrĩo rĩatũmire thirikari ĩimbĩrwo makĩria kũrũmĩrĩra nguraro iria ciacũngĩrĩirio gũtũngio mũingĩ kũgerera watho wa kĩgĩna ũrĩa wendekithĩtio ũrĩa wacokire gũteanĩrio andũ ethĩ macomora ndwara kuona nĩ wamahatagĩrĩria. Ũndũ wanjirie tarĩ itherũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wacokire kũrũrĩra bũrũri na ũgĩcenjia matua ma mwathanĩre maya mothe makĩhanĩka kũrũmĩrĩra hinya warĩ mumbĩke wa andũ ethĩ kũgerera nenda. Mĩrũrũngano ya andũ ethĩ yaragĩrwo ũtukũ na gũkinyanĩrio mũthenya mũbango-inĩ warĩ mũthaganie wega ũrĩa watigaga thirikari ĩnyugutĩirwo tĩri maitho matimenye ũrĩa yaragĩrwo athagania na kũrĩa maroraga. Andũ mataragia rũthiomi rũmwe na matathutukanĩtio na mĩthingi ya ũkabira mombire nenda-inĩ tamba na kũrĩana matũ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩahũrire breki matanya mao. Occupy every town in this Nairobi. And guess what? I don't even know who's organizing them. Everybody is just organic, doing their own thing. No. Kũgerera mĩtambo ya X, Facebook, Instagram, WhatsApp na ingĩ niĩ nawe hihi tũtaciũĩ, makiri na makiri ma andũ ethĩ marehagwo hamwe muoroto ũrĩa wongagĩrĩrwo ũrugarĩ nĩ ndũmĩrĩri cia gũũkĩrĩria thirikari kũgerera tũgereki na nyĩmbo cia gũtema thirikari. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano andũ ethĩ aya mahũthagĩraga thimũ ciao kuoya mbica na video iria macokaga gũikia nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa ona ũmũthĩ ũtuĩkĩte itharaita inene rĩa kũhũrana na ciĩko cia maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Hii ndio inatusaidia. Na wacha kufikiria Gen Z hatujui vitu. We know the constitution, we are learning it na tunafundishana. Next kama MPs wakivote yes tunawa recall. Tukirora gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩa kũrathwo kwa mwendia wa mask Boniface Kariuki. Ala. Wow, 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 wow. Tiga nĩ mbica na video iria cioirwo akĩrathwo, hihi gũtingĩamenyekire nũ wamũrathire. Ũrugarĩ na mwaki wa nenda ndũgũtigaga kũrĩrĩmbũka watĩra. Na igeria o rĩothe rĩa kũhinga tũnua twa andũ hũthĩri-inĩ wayo makĩria harĩ kũruta thirikari mahĩtia ũraiyũkio na mang'ũrĩ maingĩ. Nenda cia ũkinyanĩria makĩria mũtambo wa kĩrĩu wa ChatGPT na AI nĩcio ciahũthĩkire na njĩra nene harĩ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna na oho gũtaũra mendekithia maya na thiomi cia ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa watũmire andũ mataũkĩrwo nĩ watho ũyũ makĩria. Igũrũ woguo kũhĩtũkĩra o nenda ici nĩkuo mamirioni ma mbeca mahothanirio, ũteithio wa irio na thakame wakinyanĩirio makĩria nĩ andũ ethĩ magĩteithia aruna ao arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Thirikari ĩkĩoneka gũtaũkwo nĩ ũritũ wa nenda ici, rĩu andũ ethĩ makĩria arĩa marang'ethanĩra na thirikari na kũmĩruta mahĩtia kũhĩtũkĩra nenda marekora hatĩka-inĩ. Rose Jerry ũrĩa wathondekete rũrenda rwa gũteithia akenya kũheana mawoni mao megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 anyitirwo na kũhingĩrwo borithi kwa thikũ 4 arĩ mũrwaru na thutha ũcio gũtwarwo igoti-inĩ na thitango itarĩ ũritũ kana mũthingi o wothe, na mũthia igoti rĩrateanĩria cira wake. Upon perusal of the entire section 16 of the Computer Misuse and Cybercrimes Act vis-a-vis the particulars of the offense, I hereby proceed to discharge the suspect, that is Rose Njeri Tunguru, under section 89(5) of the Criminal Procedure Code. Those are the orders of the court. Albert Ojwang ũrĩa wĩrĩkanaga gũkuĩra moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central Nairobi gũtuĩkaga ihĩtia rĩake inene rĩarĩ ndũmĩrĩri ciake mũtambo-inĩ wa X, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanaga gũthũkĩria rĩtwa mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat. Nĩ ũndũ wa nenda, cira ũyũ rĩu ũhiũhĩtie ngwatĩro bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Kabura, Kabura wa Chege. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mangĩ tũkũharĩrĩirie, tũkũmenyithie ũrĩa mĩario kana ngwatanĩro gatagatĩ ga thirikari na cia kaũntĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere rungu rwa gĩikaro kĩa IBEC gĩa kwarĩrĩria ũgayania wa mbeca rungu rwa thirikari ici cierĩ. Thirikari cia kaũntĩ nĩ ikwamũkĩra kĩgĩna kĩa mweri wa gatandatũ tũgĩkinya wa gatano kiumia gĩkĩ. Thirikari ĩranĩire gũkorwo ĩkĩrekereria ciringi bilioni 30 thutha wa mũcemanio wa kanjũ ĩrĩa ĩrehaga hamwe thirikari nene na thirikari cia kaũntĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ bajeti. Hĩndĩ ĩro ĩyo ngarari cia kana thirikari cia kaũntĩ nĩ igũthiĩ na mbere na kũheana basarĩ cia gũthira thutha wa magavana kwĩranĩra kweheria cira ũrĩa marahandĩte igoti-inĩ. Mwangi wa Maina ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mũcemanio wa 27 wa kanjũ ĩrĩa ĩrehaga hamwe thirikari nene na thirikari cia kaũntĩ kwarĩrĩria maũndũ makonainie na bajeti ũthaganĩirio wabici-inĩ ya mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno. Kanjũ ĩno ĩiguithanĩirie thirĩ wa thirikari cia kaũntĩ wa mweri wa gatano hamwe na kĩgĩna kĩa mweri wa gatandatũ itũmĩrwo thirikari cia kaũntĩ gwĩkinyĩria wa gatano kiumia gĩkĩ. Thirikari cia kaũntĩ itanyĩtwo kwamũkĩra ciringi bilioni 30 rĩrĩ magavana mahoete mũtambo wa IFMIS ũrĩa wĩtĩkagĩria mbeca kũrutwo ũthiĩ na mbere na kũhingũrwo kwa ihinda nĩguo kaũntĩ ihote gũtũmĩra mbeca iria ikũrekererio mwaka wa kĩgĩna ũtanathira. As has always been the case in previous years, for some period after the cut-off date of 30th of June to allow counties to expedite absorption on May disbursement. Oho kanjũ ĩno nĩ ĩiguithanĩirie waki wa iganda cia kaũntĩ iria irakwo ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari nene na thirikari cia matũũra nĩ ũgũthiĩ na mbere rĩrĩ kaũntĩ iria itarutĩte kĩgĩna nuthu nĩguo thirikari nene yongerere kĩgĩna kĩu kĩngĩ ciũrĩtio gwĩka ũguo. Na rĩrĩ magavana makoretwo magĩũkĩrĩra mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o kũrũmĩrĩra ngarari cia ũheani wa basarĩ nĩ magavana. Kanjũ ĩno ĩiguithanĩirie cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ weherio nĩguo maiguanĩre ũrĩa kaũntĩ igũthiĩ na mbere kũheana basarĩ. I know countries which have had devolved systems for close to 200 years. Australia, for example, 180, 185 years. of devolution. Today, there is always tension, push and pull between the two houses of parliament when it comes to how much money remains in the center and how much goes to the counties. 185 years later. Munini wa president oigĩte thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa gũcambicũra ũtambũrũkia wa mahinya, ĩndĩ muoroto wa thirikari nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkĩra thirikari cia matũũra hinya. Nobody has the capacity, even if they wanted, nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong, no one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. Ona gũtuĩka thirikari cia kaunti nĩ ikwamũkĩra kĩgĩna gwĩkinyĩria mũico-inĩ wa kiumia gĩkĩ, magavana makoretwo magĩtetia thirikari nene nĩ gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti nĩguo gũthingithia ũheani wa motungata matũũra-inĩ. Munini wa president Kithure Kindiki athing'ĩrĩirie thirikari cia kaunti na thirikari nene itungatagĩra a Kenya na ũguo gũtirĩ bata wa ngũĩ na ngucanio gatagatĩ wa ikĩro ici igĩrĩ cia wathani. Ngiribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ wa Karen, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi nĩ riboti, na riboti ĩyo nĩyo tũgũikĩria nayo. Ona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ, twĩna riboti ingĩ ona makĩria. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Pragia kamomo gakwa. Nĩũĩ niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha, Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200,000. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga onakuo no tũrakwenderia broti na 500,000 na deposit nĩ 100,000. Tũcerere wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victor Plaza goroba ya kana, kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82. Oh yes. Jehova ne mũrĩithi wakwa. wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage njarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*414#. Nĩtwacokereria no mothe thĩinĩ wa tabarĩra ya ũthundũri na wonjoria tũgũceretie nginya o kũrĩa mwena wa Isili gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Njoroge Ng'ang'a acemanĩtie na mũthuri ũgwĩtwo Charles Mwangi, ũmwe wa aigithia kĩganda-inĩ kĩrĩa gĩthondekaga washa, indo cia kuoha mĩberethi o ũndũ ũmwe na gũthambia mbũrũti. Haha na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mwĩroreri macio ũrona hau TV-inĩ yaku no wĩcirie nĩ maĩ, no ĩndĩ ti maĩ, ĩyo nĩ kemiko. Na haha nĩ nyitĩte washa igĩrĩ, ĩmwe nĩ ya rangi mũirũ na ĩyo ĩngĩ nĩ ya rangi mwerũ, ĩtherete taira. Reke ngũmenyithie harĩa kemiko ĩno oro ũndũ ũmwe na washa ici igĩrĩ harĩa ciranyitanĩra. Kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, ũmũthĩ ndĩ gũkũ County 047 nĩ Kanairo. Karibu sana. Ũkũria wa bũrũri ũhocagia mwĩhoko waguo harĩ iganda iria ithondekaga indo ngũrani na oho gũtura makiri ma mĩeke ya mawĩra. Na Charles Mwangi nĩ ũmwe wa aigithia arĩa maigithĩtie mbeca ciao harĩ kĩganda kĩrĩa gĩthondekaga washa, bini cia kuoha mĩberethi na oho gũthambia mbũrũti na gũcihe ũthiũ mwerũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Mwangi, ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Savannah Laser Cutting. Gũkũ nakuo tũrutaga wĩra wa gũthondeka washers na nuts na blankets cia kũnyitĩrĩra baibũ rũthingo-inĩ. Kĩganda-inĩ gĩkĩ ndĩramba kwenda gũtaũkĩrwo ũrĩa mathondekaga washa iria ihũthĩkaga kwa hakuhĩ mũno na mbũrũti. Washers nĩ ici twĩkĩraga nati, ũkĩoha handũ ũrenda kũnyitana na nati no twĩkĩraga washer nĩgetha nati ĩyo ĩnyite kũringana na ũrĩa we ũrenda. Rĩu washer icio nĩcio tũthondekagĩra gũkũ na tũgacithambia na tũgaciĩkĩra kĩndũ gĩtagwo zinc thĩinĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ kurĩrwo no ĩgace na ĩthũkie harĩa yohete. Yũkaga washers icio yũkaga ĩ plain, ibati plain. Yoka ibati plain tũkoragwo na macini harĩa tũikagia tũgaci clanch kũringana na size ya washer ũrĩa ĩrenda. Wame clanch, wamĩruta, yũkaga ĩ mild steel. Mild steel ngwĩciria andũ aingĩ nĩ moĩ gwĩ steel na mild steel, mĩthemba nĩ mĩingĩ ya cuma. Rĩu tũkĩenda kũruta ũgacu ũcio wa mild steel tũmĩikagĩria chemical ĩno ĩtagwo chemical ĩngĩ ĩtagwo zinc, tũkamĩthambia na macini ĩyo ĩkaima ĩ kĩndũ clear ũndũ ĩtakagaca maica-inĩ mayo mothe. Ĩikaraga chemical-inĩ gwa kahinda kaigana atĩa? Ĩikara chemical-inĩ nĩ ĩgũikara about kuma 30 minutes to 50 minutes. Ndĩnindaga ona ithaa rĩmwe. Nĩ gũkũringana na iria waikia hau thĩinĩ. Okorwo nĩ nyingĩ nĩ gũ take time, okorwo no nini nĩ ithiaga o haraka haraka. Ũthondeki wa bini cia kuoha mĩberethi ya maĩ naguo ũbataraga ũgĩ wa mwanya nĩ ũndũ wa macini iria ithondekaga. Tũrĩ ona macini ingĩ cia kũ clanch, tũmĩhihinyaga kũringana na size ũrĩa ũrenda ya baibũ. Black nĩ sizes nyingĩ, kwĩ baibũ nene, kwĩ baibũ nini. Rĩu tũmĩclanchaga kũringana na size ya baibũ ĩrĩa ũrenda. Onayo no ĩthambagio nĩ ũndũ wa ũgacu. O rĩngĩ baibũ cia maĩ nĩ ikoragwo na leakage, ona cia thitima nĩ ikoragwo na leakage, no itĩrĩrwo kana kurĩrwo. Rĩu nĩ ũndũ wa ũgacu ũcio ĩitĩrwo nĩ maĩ macio rĩ, nĩ ũndũ wa ũgacu ũcio rĩ, tũmĩikagia o zinc-inĩ ĩyo chemical-inĩ ya zinc nĩgetha ĩrute rust ĩyo ĩgĩre kũti ĩyo ya igũrũ ndĩkagace rĩngĩ. Mr Mwangi, no nyende ũnjĩre ũrĩa mũrutaga biacara. Hihi mbũrũti ici nĩ inyuĩ mũthondekaga kana hihi nĩ mũndũ mũrehagĩra na inyuĩ mũgacoka mũgacithambia? Gwa kahinda gaka tũrutaga wĩra na order tondũ kũringana na ũrĩa uchumi ũhana ndũngĩthondeka kĩndũ ũige nĩgetha tũgeterera customer rĩrĩa agoka nĩguo geka. Nĩ gĩikaraga mũno, nĩ gĩtĩkaga time. Rĩu sana sana tũrutaga na order tondũ tũkĩ establishĩte kũndũ kũingĩ. Rĩu tũtikaraga mũno tũtathondekete nyamũ. Na ũndũ wa mwanya mũno ingĩenda ũnjĩre tondũ kwĩna chemicals nyingĩ gũkũ irakĩhũthĩka ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra arĩa mararuta wĩra gũkũ. Ĩrĩa twĩtaga safety measures nĩ irĩkũ mũgathĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũruti wa wĩra ũkuona ũgwati? Challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho nĩ gũkorwo ĩngĩ ta chemical icio tũrahũthĩra nĩ nĩ gũkũhutia handũ wĩke atĩ nĩ gũkũ affect kidogo, no ti mũno kũringana na safety condition nĩ tũkoragwo nacio twĩkoragwo nacio. Safety measures iria mwĩkĩrĩte mũno nĩ irĩkũ? Gloves na ũhoro wa iratũ, safety boots na masks mũno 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 twendekanaga mũno nĩ ũndũ wa chemical icio na mũrukĩ ũcio. Good. Mwĩroreri, ngwĩciria rĩu nĩ wakĩmenya ũtiganu wa mbũrũti ici cierĩ, nĩkĩ kĩratũma ĩno ĩkorwo ĩkĩrĩ njerũ taira na ĩgĩtherete taira, nayo ĩno nayo ĩgakorwo ĩkĩrĩ ya rangi mũirũ. Ngwĩciria nĩ wamenya rĩu. Mathaa makwa nĩ mathira. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge ndathiĩ kuoha mbũrũti. Nĩ ngatho. Na tũgĩcokereria, timu ya Boka nĩyo njorua ya rigi ya Karũnga mwena wa Girigiri. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ nĩkuo timu ya Boka nĩyo njorua ya rigi ya Karũnga ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Girigiri Martha Wangari thutha wa kũgĩa na pointi 18 harĩ ngucanio cia raundi 6. Timu ya France ĩrarĩkirie ĩrĩ namba 2 na pointi 11 oro iria ĩrandĩkithirie namba 3 thutha wa ngucanio ĩngĩ, ĩndĩ mbĩtĩka ici no irathiĩ na mbere kũrĩ na mwĩhoko timu ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhotana. Captain Festus Lango nĩaratarĩria. Ligi ĩno ĩrĩa ĩratirihirwo thutha wa ciumia 8 yagucĩrĩirie timu 7 kuma itũra rĩa Karũnga na Boka matugĩtwo na ciringi 15,000 thutha wa kũrĩkia marĩ a mbere na pointi 18. Athaki arĩa manyitĩte itemi magĩtũgĩria mũmbunge wao Martha Wangari nĩ ũndũ wa kũmonia kaũndũ ga gwĩkaga o mũthia-inĩ wa kiumia. Ona ndagakomere hau atũhe ligi tũtigakome nĩgetha vijana matigacoke kũrĩa njohi-inĩ. Tunaomba tu ligi kama 2 tujitoe huku, si tunataka kucheza ligi za county na tuko na hiyo uwezo, si tuko fiti. No rĩngenete mũno nĩ gũkorwo atĩ anake acio merutĩire magoka makauga nĩ megũthaka na ngoro ĩmwe, ũguo nake Martha nĩ nguga atĩ harĩa Ngai amũrutĩte nĩ ithuĩ tũkũmũnyitĩrĩra. Anake aya nĩ mendete gũthaka mũno gũkũ na nĩ njũĩ ligi yaku nĩ yathira, ona nĩ ngwĩbanga ndĩmethere ligi ta mĩeri 2 ũguo ĩgũka nĩgetha matige kũboeka. Hau nĩ hega. Gũtiganĩrio kwa mathako nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru gũtũmĩte itũra rĩrĩ rĩa Karũnga rĩage ona iharo cia gũthakĩra. Nĩ Gen Z ingĩ me gũkũ na kĩharo no kĩmwe ta gũkũ na nĩkĩo tũhũthagĩra na no twende kĩingĩ tũkorwo na iharo nyingĩ, at least tũkorwo na tournament nyingĩ. Ba, unajua siku hizi hatuonagi hii mipira. Hii ndio imekuwa kubwa. Hii ndio imekuwa ball kubwa sana Karunga. Ati tunasikika Inoro. Hii ni kitu ya ajabu sana Karunga. Najua watajua tuko. Hii kiwanja ya Karunga mnajua vile ilikuwa. Ilikuwa matope throughout. Sisi ndo tulilainisha, ikakaa iko sawa sasa, si mbaya hata kama kuna mvua, si mbaya kama vile ilikuwa siku ingine. Ilikuwa matope hizo siku, lakini saa hii tunaona iko poa. Ligi ĩno ĩgĩtirihwo athaki arĩa maracangararire nĩ matugĩtwo ũrĩa kĩheo kĩa mũthaki mwega kĩraheirwo Daniel Kamau kana Dante wa timu ya France, kĩheo kĩa goalkeeper mwega kĩrainũkio nĩ David Kamau wa timu ya Boka, gũkũ Elkana Njũgũna kana Suda agĩtugwo ta mũbungi njorua. Handũ-inĩ ha Inoro TV iharo-inĩ kuma Karũnga Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Thengiũ mũno Captain. Nayo nĩyo riboti ĩrĩa tũgũkinya nayo mũthia mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Twacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩrio na gũtwĩhokera mathaa maku. Kethome ndũmĩrĩri cigana ũna 2 3. Harĩ mũndũ ũrauga haha hetagwo Ndereba Mugo kuma kũrĩa mwena wa Subukia, arauga arĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV na arauga arĩ na mwĩhoko Mũthenya wa gatatũ nĩ gũgakorwo kũrĩ na thayũ. Gĩthuako-inĩ wa Kamacharia, ngatho cia mwanya nĩ mohoro manyu monjorie na ũthundũri, na nĩ twataũkwo nĩ ũrĩa mbũruti ithambagio na gũthondekwo. Njari beba beba kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, asante sana. Ngatho cia mwanya ndauma mĩtambo-inĩ ya Inooro TV wa Monica wa Kariobangi South, nĩ mũthundũri, nake nĩ fan witũ woma. Mwena wa Gatundu South, mũthuri ũgwĩtwo Samuel Kiberenge arĩ hamwe na andũ ake mwena ũcio. Arauga onao matiumaga mĩtambo-inĩ Inooro TV na marauga kũrogĩa na thayũ, andũ marekwo marũrũngane kũringana na ũrĩa gatiba yugĩte, na borithi magacĩrithie ũgitĩri. Aya mbarĩ ya Kiberenge kuma itũra-inĩ rĩa Gĩcĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na inyuĩ ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũthia mũthia Magi Gĩthĩnji kuma kũrĩ mwena wa Kikuyu Kiambu, asante sana nĩ gũtũtũgĩria nĩ wĩra ũrĩa tũraruta gũkũ studio. Tũkinyie hau ya no ũtukũ mwega, tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa uge waku. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko.